Rukĩra Ngai waku. Eni haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Matukũ makwa Eni mothe. haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Matukũ makwa Haya, mothe. cheza kwa Yesu jamani. Twende. Haya, inua Yesu juu, twende. Wapi vigelegele kwa Yesu? Hey. Haya, ruka kidogo kwa Yesu, twende. Eh, tũtitũragio nĩ maũndũ. Marĩa tuonaga na maitho, arĩa thingu matũraga, nĩ tondũ wa gwĩtĩkia Ngai. Ĩniĩ arĩa arwaru rĩu nĩ moige. Nĩ ahonu, Arĩa athĩni rĩu nĩ moige. nĩ atongu, arĩa marũndĩtwo moige, rĩrĩa me thĩ no ta marũgaime, tondũ nĩ Jehova ũrathamaka. Ĩniĩ arĩa arwaru rĩu nĩ moige. Nĩ ahonu, Arĩa athĩni rĩu nĩ moige. nĩ atongu, arĩa marũndĩtwo moige, rĩrĩa me thĩ no ta marũgaime, tondũ nĩ Jehova ũrathamaka. Wapi vigelegele kwa Yesu? Haya, ruka twende juu. Ĩniĩ arĩa arwaru rĩu nĩ moige. Nĩ ahonu, arĩa athĩni rĩu nĩ moige, nĩ atongu, arĩa marũndĩtwo moige, rĩrĩa me Bwana Yesu Amen. asifiwe. Amen. Praise the Lord. Amen. Tũkũina ũguo. Amen. Andũ matirarũga. Teka ũguo, nyone ka kũgũrũ gwaku kwĩna hinya wa kũrũga. Ũguo. Hallelujah. Ta rũga hanini ũguo nyone kana nĩ ũkũhota kũrũga ũguo. Ta rũga ta Maathai ũguo. Amen. Hallelujah. Ĩkorwo wĩ mũgima na Ngai nĩakũhete ũgima mwega wa mwĩrĩ, nĩ wega ũrũgĩre Ngai. Na ũmenye nũ ũragoca. To ti nĩ ũrainĩra, ũrainĩra Ngai waku. Amen. Hallelujah. Tũthiĩ na mbere. Wapi makofi ya juu? Ĩthĩ nĩ athamĩtie kanua ge gothe. Ameria rĩothe matetĩkĩtie Makinya ndamarerwo atĩ nĩ akinyu, na niĩ nĩngũhorera harĩ Jesũ. Ĩ horera, horera. Harĩ Jesũ. Horera, horera harĩ Jesũ. Ĩ horera, horera. Harĩ Jesũ, horera, horera, harĩ Wapi Jesũ. makofi ya juu? Ikanitha mũtheru nĩ wetereirwo kũrĩa igũrũ, roho gũkũmĩrĩria ndũkamake, ĩrakorwo horere harĩ Jesũ. Horera, horera, Harĩ Jesũ. horera, horera, Harĩ Jesũ. ĩ horera, horera, Harĩ Jesũ. horera, horera. Harĩ Jesũ. Kia Yesu twende. Ĩona thĩna ĩngĩmena ndingĩmaka. Amenire Jesũ mbere yakwa. Ĩro ĩgũkũmĩrĩria ndũkamake. Ĩrakorwo horere harĩ Jesũ. Ĩ horera, horera. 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 Harĩ Jesũ. Wapi makofi ya juu jamani? Ĩthĩ nĩ athamĩtie kanua ge gothe. Ameria rĩothe matetĩkĩtie Makinya ndamarerwo atĩ nĩ akinyu, na niĩ nĩngũhorera harĩ Jesũ. Ĩ horera, horera. Harĩ Jesũ. Ĩ horera, horera. Harĩ Jesũ. Ĩ horera, horera. Harĩ Jesũ. Horera, horera, harĩ Jesũ. Haya twende. Haya twende twende jamani. Wapi vigelegele kwa Yesu? Haya cheza cheza cheza. Haya inua Yesu juu twende. vigelegele kwa Yesu, twende. Haya, peperusha mikono yako juu, twende. Haya, zunguka kidogo, zunguka, zunguka. Zunguka, zunguka. Haya, twende chini kwa chini, teremuka, teremuka, twende chini kwa chini. Haya, twende, twende, twende. Ah, watu wateremuki jamani, twende chini, chini kabisa, chini, chini, chini kabisa. Haya, panda, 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 panda. Rukia Yesu, shangwe na vigelegele. Haya, makofi ya juu. Mũthenya ũrĩa mũnene nĩakuĩ gũkinya, kũria nĩwe arĩirie gũcoka kwa Mwathani. Ĩni ndatũire ndĩmwĩraga, ũthamaki wa igũrũ nĩkuhĩrĩirie, tondũ ũremi wanyu mĩrango ya igũrũ nĩ mĩhinge. Wapi makofi ya juu? Ĩni niĩ Mwathani wanyu, arĩa matetĩkagia na arĩa metĩkagia, kĩũngano-inĩ gĩa Baba twatũre. Nĩndatũire ndĩmwĩraga, ũthamaki wa igũrũ, tondũ ũremi wanyu mĩrango ya igũrũ. Nĩndatũire ndĩmwĩraga, ũthamaki wa igũrũ, tondũ ũremi wanyu thĩinĩ mũĩ mĩrango ya igũrũ nĩ mĩhinge. Haya, twende juu. Nĩndakora mũtumia, Mwathani akĩmuoya, mũtumia akĩmwĩra, ĩ na niĩ Mũsamaria. Nĩndatũire ndĩmwĩraga, ũthamaki wa igũrũ, tondũ ũremi wanyu thĩinĩ mũĩ mĩrango ya igũrũ nĩ mĩhinge. Wapi vigelegele kwa Yesu? Haya, cheza cheza kwa Yesu. Haya, twende namna hii sasa, twende. Haya, twende kabisa jamani, twende, twende. Wapi vigelegele kwa Yesu? Haya, hivi sasa twende. Habari ya moko ndagũca rĩtwa rĩaku, ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ ĩno nĩguo cigue wega na ũtugi waku nĩ ũkinyagĩria andũ aku. Nĩndakũgoca nĩ tondũ ũrĩ mwega, nĩndakũgoca Mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbi. Yesu makofi mazuri. Haleluya. Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Haleluya. Thank you Lord. Sante Yesu kwa wema wako. Twakugosha Ngai tondu we wi mwega. Nitwakwambaria tondu we wi mutheru Jehova. We wi Ngai munene, we wi Ngai mutugi. Gutiri ungi uhana tawe Jehova. Baba witũ nĩ twakwambararia, nĩ twakwĩnyiheria, nĩ twagũthathaiya. Ndĩrenda ũthathaiye Ngai kuma ngoro-inĩ yaku rũcinĩ rwa mũthĩ. Mwĩre baba nĩ wagĩrĩire, ndirĩ na ũngĩ baba njũthĩrĩire tiga nowe. Ngwambararia moko makwa na igũrũ, ngwambararia tondũ we wĩ Ngai. Ngũcũthĩrĩria irĩma-inĩ kũrĩa ũteithio wakwa umaga, na ũteithio wakwa umaga kũrĩ we Jehova. Mwathani ndagũthathaiya, nĩ ndagũtĩĩa. Thank you Lord. Thank you Jesus. Ndĩrenda tu tumũre kanua gaku wĩre Ngai witũ nĩ wega nĩ tondũ wa tha ciaku. Thengiũ nĩ tondũ wa kũnginyia mweri wa Dithemba. Thengiũ baba nĩ tondũ wa kũndũĩra mĩeri ĩyo yothe hetũkĩte. Mwĩre tu Jehova nĩ thengiũ. No wage ũndũ mũnene wa kwĩra Ngai, no ndũngĩremwo nĩ kũmwĩra nĩ wega baba. Kuma Januari, February o nginya rĩu tũkinyĩte Dithemba, Mwathani wĩ hamwe nani, nĩ nyonete guoko gwaku. Nĩ wega Ngai, nĩ wega Ithe witũ, nĩ wega nĩ tondũ wa tha ciaku. Baba nĩ twagũthathaiya, tũrauga nĩ wega Mwathani, tũrauga nĩ wega Jehova. Amũkĩra ngatho citũ mũthamaki wa thamaki, amũkĩra ũnene wothe tondũ we wĩ Ngai. We worship you Jesus. Thank you Lord. Hallelujah. We Ngai wa ngai ciothe, mũthamaki mũnene, we Ngai mũnene wa ita, ndagũthathaiya. We Ngai ũtahotagwo, mũnene wa nene, we Ngai wa ngai ciothe, ndagũthathaiya. We Ngai wa ngai ciothe, mũthamaki mũnene, we Ngai mũnene wa ita, ndagũthathaiya. We Ngai wa ũtahotagwo, mũthamaki mũnene, ndagũthathaiya, ndakwĩnyiihĩria, nĩ ndagũtũgĩria Ngai, nĩ ndagũthathaiya Ngai, we Ngai mũthamaki mũnene, ndagũthathaiya, ndakwĩnyihĩ, nĩ ndagũtũgĩria, nĩ ndagũtũgĩria Ngai, we mũnene, nĩ ndagũthathaiya, we Ngai wa ngai ciothe, mũthamaki mũnene, ndagũthathaiya, nĩ ndagũtũgĩria, gũtũgĩria Ngai, nĩ ndagũthathaiya, we Ngai, we Ngai wa ngai, mũthamaki, oh, ndagũthathaiya. Just lift up your voices, mwambararie Ngai na ũmũthathaiye nĩ tondũ nĩ mũnene. Fungua kinywa chako ukaweze kumwabudu Bwana. Nĩ twagũthathaiya Ngai nĩ tondũ wĩ mũnene. Nĩ twagũtũgĩria Ngai nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Wewe Ngai ũtahotagwo, we nĩwe twagatha rĩtwa rĩaku today and even the days to come, oh God. Come on, somebody, just to worship the Lord with the words of your lips. Nĩ twagũthathaiya Ngai nĩ tondũ wĩ mũnene. We exalt you, Abba Father. Nĩ tũragũthathaiya Ngai wĩ mũnene. Nĩ ndagũtũgĩria Ngai. Nĩ ndagũthathaiya Ngai. Wĩ Ngai wa ngai ciothe, mũthamaki mũnene, ndagũthathaiya, ndakwĩnyihĩ, nĩ ndagũtũgĩria, nĩ Ndagũtũgĩria. Nĩ ndagũthathaiya, nĩ nda Hey, wĩ mũnene, wĩ Wĩ Ngai wa ngai Oh, mũthamaki mũnene, ndagũthathaiya Ngai. Ndakwĩnyihia. Oh, wĩ Ngai wa ciĩranĩro, ciĩranĩro nĩ ũhingagia. Werire Iburahĩmu nĩ ũkamũrathima, rũciaro rwake rũigane nyoni cia rĩera-inĩ. Ihinda rĩaku rĩakinyo kĩmũrathima. Wĩ Ngai wa ciĩranĩro, ciĩranĩro nĩ ũhingagia. Werire Iburahĩmu nĩ ũkamũrathima, rũciaro rwake rũigane njata cia matu-inĩ. Ihinda rĩaku rĩakinyo kĩmũrathi, nĩ ndagũtũgĩria. Oh, nĩ ndagũthathaiya, wĩ Ngai, wĩ Ngai wa ngai Oh, mũthamaki mũnene, ndagũthathaiya, ndakwĩnyihĩ, nĩ ndagũtũgĩria, nĩ ndagũtũgĩria Ngai wĩ mũnene, nĩ ndagũthathaiya, wĩ Ngai, wĩ Ngai wa ngai ciothe, mũthamaki mũnene, ndagũthathaiya, hey, nĩ ndagũtũgĩria. Ndagũtũgĩria Ngai. Hey, nĩ ndagũthathaiya, wĩ mũnene. Wĩ Ngai wa Wĩ Ngai mũnene, wĩ Ngai mũnene. Mũthamaki mũnene. Wĩ mũnene Ngai, twagũthathaiya wĩ mũnene. Oh, wĩ Ngai ũtahotagwo, mũnene wa nene, wĩ Ngai wa ngai ciothe, twagũthathaiya. Wĩ Ngai ũtahotagwo, mũnene wa anene, twagũthathai, twakwĩnyihĩria. Wĩ Ngai wa ngai ciothe, mũthamaki mũnene, wĩ Ngai ũtahotagwo, twagũthathaiya. Wĩ Ngai wa ngai ciothe, mũthamaki mũnene, twagũthathaiya. Jesu, nĩngwendete mũno, ibara mũnene, mbara ciakwa ciothe ũrũaga ũkahotana. Jesu, nĩngwendete mũno, ibara mũnene, mbara ciakwa ciothe ũrũaga ũkahotana. Jesu, Jesu, nĩngwendete wĩ mũnene Ngai, mbara ciakwa ciothe ũrũaga ũkahotana. Rĩrĩa ndagũmĩirwo nĩ mbara nditũ mũno, nĩndabatarire hinya wa mwanya hotane, ngĩmenya we nĩwe mũrũi mbara mũnene, ngĩihũrwo nĩ thayũ, ngĩkwĩhokera. Jesu, Jesu, nĩngwendete mũrũi mbara, mbara ciakwa ciothe. Jesu, Jesu, nĩngwendete mũrũi mbara mũnene, mũnene, mbara ciakwa ciothe ũrũaga ũkaho. Jesu, Jesu, nĩngwendete mũrũi mbara mũnene, mbara ciakwa ciothe ũrũaga ũkaho. Jesu, Jesu, nĩngwendete mũrũi mbara mũnene, mbara ciakwa ciothe ũrũaga ũkaho. Jesu, Jesu, nĩngwendete mũrũi mbara mũnene, mbara ciakwa ciothe ũrũaga ũkahotana. Ũcio nĩwe Ngai ũrĩa ũrũĩte mbara citũ ciothe, na twĩ Disemba-inĩ no tũrorire thutha, twambararie, tũgoce, tũkumie, tũtĩe na tuge nĩwe Ngai witũ. We Jehova, we wombire igũrũ na thĩ, we nĩwe Ngai witũ. We Mwathani wanyitĩte Disemba kuma Januari, we nĩwe Ngai witũ. Mwathani, nĩ tũkũĩ na nĩkĩo Ngai witũ tũrũrũnganĩte ũmũthĩ kĩgongona-inĩ. Mwathani, tũke tũkwĩre we nĩwe Ngai, tũke tuge mbere yaku we nĩwe mũtheru wa theru na we nĩwe mũnene wa nene. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩrogathwo, rĩtwa rĩaku rĩrotĩĩka, rĩroambarara, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra kũrĩ marĩtwa mothe. Jehova, nĩ twagũthathaiya, nĩ twakũgoca, nĩ twakũgatha, nĩ twagũkumia, nĩ twagũtũgĩria, twatangatha we nĩwe Ngai, we nĩwe mwĩhoko, we nĩwe kĩrĩgĩrĩro, we nĩwe ũteithio witũ na hinya witũ. Jehova, nĩ twagũkumia, nĩ twagũtĩa na nĩ twaiga ũrĩ mũtheru, ũrĩ mwagĩrĩru, nĩ ũtĩkĩte mũno. Baba, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Jehova Mwathani, we nĩwe ũtũigĩte. Januari ĩgacoka thutha, February ĩgacoka thutha, March ĩgacoka thutha, April, May. June, July, August, September, October, November. Ngai wakwa, on December 3rd twarora thutha twaiga igũrũ kwĩ Ngai ũrĩa ũtwĩciragia meciria ma thayũ, ũrĩa mũrũi mbara wa magegania, ũrĩa ũtahĩtagwo nĩ toro na we ndangĩcũnga, we ndangĩhotwo, ndangĩremwo. Mwathani wĩ mũtheru, wĩ wagĩrĩire na nĩ wambararĩte, nĩ ũtũgĩrĩte igũrũ mũno. Mwathani tũiguĩrĩre tha. Mwathani nĩ tũĩ wĩ mũtheru, no ithuĩ tũrĩ o a mĩromo ĩtarĩ mĩkinyanĩru, mĩthiĩre itũ ndĩkinyanagĩra. Tũrekere Ngai, rekei twĩrire wapendwa, twĩ mbere ya Ngai twĩre Mwathani mehia mothe ma mĩeri 11. Tha ciaku itirĩ mĩhaka Mwathani, thakame ya Jesu ĩrĩa ĩtheragia ũrĩa werira. Mwathani reke tũtherie, nĩ twĩrirĩte, nĩ twĩrirĩte. Mwathani tũtherie, tũthambie na thakame ya Jesu, mũthamaki wa thamaki. Mehia ma famĩlĩ citũ tũrekere Ngai. As a father, my God, I repent the sins of my children. My God, as the head of my family, I repent, Almighty, the entire family sins thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Rekei twĩrire mehia ona nĩ ũndũ wa ciana citũ, twĩre Jehova tũiguĩrĩre tha. Mwathani tũrũmbũiye, Jehova Ngai tũririkane thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Wĩ mũtheru Ngai Baba, wĩ mwagĩrĩru Ithe witũ, we ũikarire gĩtĩ gĩa tha, wambararĩte mũno, ũtũgĩrĩte igũrũ na thĩ. Baba nĩwe twatĩa, nĩwe twagatha. Rekera kĩgongona gĩkĩ Ngai, ũndũ wothe wa itherũ, ũndũ wothe ũtarĩ wa Ngai ũngĩkorwo ũthiĩte na mbere, tũiguĩrĩre tha, tũrekere Jehova, ũtũthambie nĩgetha igongona rĩrĩa tũraruta rĩtĩkĩrĩke nĩwe Ngai, mahoya tũrambararia makinyanĩrio na mahingio nĩwe. Ĩtana tũretana Mwathani ũtwamũkĩrie in the name of Jesus, tondũ we nĩwe Ngai witũ, mwĩhoko witũ. Mwathani rekera bũrũri witũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mwathani mawaganu marĩa marathiĩ na mbere, ũhoi wa mĩhianano, Mwathani ũtongoria wa ungumania ona wa kimababu, ona maũndũ marĩa mothe ma kũhinyanĩrĩria, ũndũ wothe ũrĩtarĩ wa Ngai ũrĩa wĩ bũrũri-inĩ ũyũ, tũrekere. Naguo kanitha wa Jesu bũrũri-inĩ ũyũ, Mwathani tũrekere, kũrĩa atungatĩri metukanĩtie, kũrĩa tũiyĩtwo maiyo nĩ ngoma, kũrĩa Ngai atarathathaiyo, Mwathani tũrekere. Mwathani theria bũrũri witũ. Twerirĩra December, marakara maku ndũgatũkinyĩrie at the end of this year. Tũiguĩrĩre tha, tũririkane thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, nĩgetha ũhonie matũũra maitũ, ũhonie thirikari itũ, ũhonie kĩgongona bũrũri-inĩ ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai wa kĩrĩkanĩro, we pray even about our city Kino thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, where you have planted this church. My God, I pray that all the churches in our region, there is the fear of God and there is the growth of the church thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mwathani kararia mahinya ma ndini thĩinĩ wa itũra ritũ. Ngai kararia mahinya ma uchawi na uganga na utamaduni thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kararia Ngai magongona na mĩhoere ya mĩhianano thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Our city belongs to God. Our city is in the Lord. Our city has people who love God. Mwathani tũiguĩre tha, ambararia kanitha, tondũ we nĩwe Ngai, our Father and our God. Twarora thutha tũroiga nĩ wega. Ngai tũcokerie Ngai ngatho wapendwa, kũrĩa mumanĩtie na Ngai we nĩ ũĩ mbara arũĩte, ũkona gĩcoka kĩa Ngai na njĩra nyingĩ. Ĩra Mwathani nĩ wega. Arũgamanĩte na mĩrimũ akamĩiga thĩ, akarũgamana na thũ agacihurunjĩra njĩra mũgwanja, arũgamanĩte na thĩna akautoria. Ĩra Mwathani naja kukushukuru, naja kusema ni asanti, yale Bwana umenitendea siwezi kujumuisha yote, siwezi hesabu moja kwa moja, niwe wĩkĩte ũũ Ngai. Mwathani Jehova Ngai, mĩtino nĩ mĩingĩ, ĩngĩ ya gũthiĩ na magũrũ, gũthiĩ ũtukũ kana mũthenya, ĩngĩ ya ngari-inĩ, ĩngĩ ya ndege-inĩ, ĩngĩ ona ya maĩ-inĩ Baba. But our Father and our God, you have preserved us, Almighty. Mĩeri 11 Ngai, tũrĩ December 3rd, twarora thutha tũroiga nĩwe Baba ũtwehereirie mawonje, ũtwehereirie gĩkuũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, ũgatũma tũtũre muoyo, ĩ gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Ngai we ũheaga nyoni cia rĩera-inĩ, githĩ tiwe ũtũhete? Baba. Mwathani tũkarĩa tũkaigania, tũrĩ arathime o mũthenya gũgakĩa. Kũrĩ na maũndũ maingĩ no tũtiagaga kũrĩa, tondũ wĩ Ngai, we ndũhana mũndũ. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Tuoka gũgũcokeria ngatho. Hĩndĩ ĩrĩa tũrarĩ kĩrĩma-inĩ thikũ-inĩ ithatũ, Baba, nĩ twakwĩrire nĩ thengio mũno Friday, ona rĩu nĩ twarũmĩrĩria mũthenya ũyũ wa Sunday ya mbere ya December, that we are grateful, we are thankful. Nĩ tũtambũrĩte Ngai, nĩ tũĩ nĩ Ngai na nĩ gĩcoka gĩaku gĩtũmĩte tũke ũũ. Ngai Mwathani, Mwathani mwega, korwo tiwe wĩ mwena witũ, tũngĩmeretio nĩ thĩ twĩ muoyo, tũngĩhotetwo o biũ, no tondũ nĩ ũtwendagĩra maũndũ mega, ithu aya Mwathani tũratara irathimo, tũkagatha rĩtwa rĩa Jehova. Rĩu Mwathani, ona tũreharĩrĩria nĩ ũndũ wa mambũra ma mweri ũyũ, ona mwaka mwerũ nĩ twetereire, tondũ nĩ tũĩ nĩ kũrĩ ũrĩa ũnyitĩte. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Jehova Ngai ũrwambarara, we wĩhokekete Januari mĩeri 11, ũrĩa mwĩhokeku ona December, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩrogathwo, rĩtwa rĩaku rĩrotĩĩka. Thengio Jesu mwega nĩ kũnyihia mathiko thĩinĩ wa mwaka ũyũ. Ngai, thengio Baba nĩ kũnina ũhoti wa ndaimono na mahinya ma thĩ, ũhoti wa gũtũnina. Nĩkĩo twĩ haha ũmũthĩ. Mwathani mwega, nĩ wagĩrĩire kĩgongona-inĩ gĩkĩ twanahoya na twĩna ũira ũrĩa wĩkaga. Twanakũigua ũgĩtwarĩria kĩgongona-inĩ gĩkĩ, Baba, twĩna ũira wa ũrĩa wanaria. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Baba, wanarathima arĩa othe makoragwo YouTube, ũkarathima arĩa othe mokaga Facebook-inĩ. Mwathani, nĩkĩo twagũnenehia. Wanatũma tũhunjie redio-inĩ, tũhunjie TV-inĩ, twakwĩra nĩ thengio. Twarora thutha, Baba, twaiga nĩ guoko gwaku, nĩ wega waku, nĩ tha ciaku. Baba, it has been a privilege and an honor. We never qualified, oh God, for anything like this, no nĩ thengio Ngai that God, you just gave it to us. Nĩ twakũgatha, nĩ twakũhe ngatho na nĩ twagũkumia kuma kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ngai, twaiga ti ithuĩ, nĩ Ngai witũ tũraga. Twaiga ti hinya witũ, twaiga ti mũndũ, nĩ Ngai ũrĩa wambĩrĩirie wĩra ũyũ wa wĩtĩkio na nowe ũkaũhingia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Our God and our Father, tuoka gũkwĩra nĩ thengio, tuoka gũkwĩra nĩ wega. Ngai, nĩ ũtũrathimĩte, tũtirĩ na itherũ na tũtirĩ na nganja ndeto-inĩ ya ngatho. Tuoka gũkwĩra nĩ wega mĩeri 11, and now a new month. My God, we can only register our thanksgiving. We can only look back and say glory and honor, splendor and all majesty, they belong to our God. Thank you, Mwathani, nĩ ũndũ wa atumia. Thank you nĩ ũndũ wa athuri. Thank you nĩ ũndũ wa anake. Thank you nĩ ũndũ wa airĩtu. Thank you nĩ ũndũ wa ciana. Thank you, Ngai, nĩ ũgitĩri. Thank you nĩ ũgima wa mwĩrĩ. Thank you nĩ thayũ. Thank you nĩ kĩrĩgĩrĩro. Thank you nĩ kiugo gĩaku, Ngai. Ona thank you nĩ mahinda ma mahoya. Mwathani, nĩ twagũtĩĩa, twaiga we nĩwe ũkoretwo na ithuĩ na nĩwe ũtũrathimĩte. Amũkĩra ũgoci wĩ gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene, amũkĩra gĩtĩo wĩ gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene. We nĩwe Ngai witũ, ona rĩu twĩ December, we nĩwe Ngai witũ, we nĩwe mwĩrĩgĩrĩro, we nĩwe mwĩhoko, na we nĩwe wĩna ithuĩ, nĩwe tũrehokera maũndũ maitũ mothe. Jesu, tũiguĩre tha na wamũkĩra igongona ritũ, we mwene hinya wothe. Amũkĩra ngumo na ũgoci, wĩhumbĩte riri na gĩtĩo, wagĩrĩire, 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 Ngai mũtheru wa theru. Amũkĩra ngumo na ũgoci, wĩhumbĩte. Ũyũ tũrehete kinya December, wapendwa, ndangĩremwo nĩ gwĩka thikũ icio citigarĩte ũrĩa twĩriragĩria. We ndũkamũthime na ndũgetĩkĩre ũtuĩke gĩthimi gĩake. Ikinya rĩa gwĩtĩkia na kũhoya rĩu nĩrĩo atwĩraga, hoyai nĩ ngũmũhe, ringaringai ona mathai nĩ mũkũnyona. Maũndũ makwa mothe no mũmahote nĩ ũndũ wa niĩ nĩ ndĩmaheanaga. Ngai ũyũ witũ twĩrĩire maũndũ maya, ndũkae gũte kĩoneki ona kĩmwe wanakorwo nakĩo. Ĩra Mwathani Jehova, December nĩ ndaihu mũno mbere itũ na no wĩke. Tonya thĩinĩ wa mahoyo, hoere ũndũ ũcio, wĩre Jehova Ngai wa kĩrĩkanĩro, githĩ tiwe Mwathani ũhoyagwo nĩ mabillionaires ũkamanengera? Githĩ tiwe wanahoywo nĩ andũ mena mĩrimũ mĩritũ ta cancer ũkamahonia? Ngai Baba, githĩ tiwe wanakaĩrwo nĩ andũ me thĩna-inĩ mũnene, ũgwati-inĩ mũnene, na Ngai wakwa ũkamaigua ũgatũma na thayũ? Githĩ tiwe waiguirwo nĩ mbarĩ ya Isiraeli marĩ ũkombo-inĩ wa mĩaka 400? Niĩ Mwathani, ona kaukombo gakwa gatikĩrĩte mĩaka. Mũthamaki wa thamaki, you can do it, and now I activate myself into faith. Ndahoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, rekei tũhoe cioneki citũ, greater achievement iria Ngai anatwĩrĩra. Ĩra Jehova, nĩ njũĩ atĩ kĩrathimo gĩakwa ti gĩthimi kĩa hinya waku. We wĩ kĩhoti yothe, maũndũ mothe nĩ ũkĩmoĩ na ũkoragwo kũndũ guothe, Baba, na ũiyũrĩtwo nĩ wendo. How I pray now, my God and my Father, cioneki iria wanahe ndungata ciaku, kĩĩrĩgĩrĩro kĩrĩa wananengera andũ aku, Baba Mwathani, nĩ ũramahingĩria. Jehova, amwe manarũgama na aciari ao na no tũretĩkia nao atĩ aciari acio nĩ arathime, no magarũrwo nĩ Ngai. Kĩu metĩkagĩria aciari ao, Mwathani, ndahoya hamwe nao mekĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, mekĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amwe nĩ kĩhiko metĩkagia atĩ Ngai kũrĩ ũndũ ũrĩka, ndahoya hamwe nao rĩu rĩu, Jehova Ngai, magarũrĩre atumia, magarũrĩre athuri, nĩgetha kũgĩe thayũ, kũgĩe gĩkeno, kũgĩe wendo, kũgĩe gwĩtigĩra Ngai, kũgĩe rwario rũmwe, kũgĩe rũciũ thĩinĩ wa kĩhiko kĩu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndũgetĩkĩrie December ĩno kĩrĩro gĩthiĩ na mbere, gathani ngucanio cithi na mbere. I refuse in the name of the Lord any instability in any marriage, in the name of Jehovah God. Ndahoera any family ĩngĩkorwo ĩna thĩna hamwe na ciana ciao, Baba, ndetia wega waku, Baba, ũrĩa ũikaragia ciana cia tũhĩĩ, wega ũrĩa ũikaranagia ciana cia tũirĩtu. Mwathani, bless that couple with their families in the mighty name of the Lord. Even the single parent, I pray, my God, family ĩyo nĩ ndathime, family ĩyo ĩna Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. My God and my Redeemer, any battle they could be fighting, my God, I pray, bara ciothe andũ aku maragerera, bara iria anake mararũa, bara iria athietu mararũa, bara iria mũthuri ararũa, bara iria mũtumia ararũa, I pray, my God, let there be victory, let there be ushindi wa Yesu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Hotana bara citũ, Baba. Ũratwĩrire twĩ semper invictus. We refuse to give in, we refuse to surrender to the enemy thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai wa kĩrĩkanĩro, twahoya atĩ Jehova, gũtirĩ mũrimũ ũrarũgamana na andũ aku, gũtirĩ mathiko thĩinĩ wa December. Twaregana na magongona ma mathiko, twaregana na hama cia maombolezi, twaregana, Ngai witũ, na WhatsApp cia mathiko thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twaregana, Mwathani, na matangatho mate they are breaking news. I pray in the name of the Lord, suspend the evil, suspend the tears, suspend separation, suspend, my God, divorce thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twahoya gũtũrio nĩ Ngai, twahoya kũhotanĩrwo nĩ Jehova, twahoya guoko kwa Ngai kũruta wĩra. Ndaimono ihotwo, aganga mahotwo, achawi washindwe, madhabahu ya giza itokomee in the mighty name of the Lord. Misingi yote ambayo sio ya Mungu, pando lolote ambalo halikupandwa na Bwana likatokomee, likaanguke, likashindwe katika jina la Yesu Kristo. Set your people free, my God. Any kind of bondage, any kind of limitation, any kind of chain, let it break, let it break. My God, deliver. Deliver your sons, deliver your daughters in the mighty name of the Lord. Receive your breakthrough in the name of the Lord. Receive your business thriving in the name of the Lord. Receive your company flying in the mighty name of the Lord. Receive your marriage intact and in the peace of God. Receive the fruitfulness of December in the mighty name of the Lord. In the name of Jesus, may every prayer of 2023 come to pass in December. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, mũnene wa ita, Ngai wa kĩrĩkanĩro, twahoya ũtũiguĩrĩre tha, twahoya ũtũrũmbũiye, twahoya guoko gwaku kũrĩ tha, guoko kũu kũrĩ ũhoti gũkorwo igũrũ rĩa ũmwe witũ. Baba, ndũkareke kĩgongona gĩkĩ gĩconoke, ndũkareke, Baba, haha atĩ hahũe maĩ ma muoyo na mũgate wa muoyo ndũkanage handũ haha. I pray, my God, in all our assemblies in the month of December, you shall be there, my God. You shall prepare those meetings. There will be testimonies. People shall witness what you are doing in the name of the Lord. The believers will be exalted. The believers will be blessed. And the unbelievers, they shall give their lives to the Lord. The sick will receive their healing. The blind will see. The deaf shall hear. The mum shall speak in the mighty name of the Lord. Every miracle of 2023, we refuse to abort it. We refuse to overgo it. In the mighty name of the Lord, ithuĩ tũrĩ ahotani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Aganga nĩ ahote, arogi nĩ ahote, mahinya ma nduma matirĩ na hinya. Ithuĩ tũrĩ arathime, macira nĩ magwĩte, tũtirĩ na macira, mathirĩ nĩ mararĩhĩka hinya-inĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Maendeleo nĩ marathiĩ na mbere katika jina la Yesu Kristo. My God and my Redeemer, every prayer that your people are lifting, every call that your people are making, I pray in the name of Jesus, Mwathani tũigue, Mwathani tũhingĩrie, Jehova Ngai twĩkĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndũkareke thũ citũ itũthekerere, ndũkareke tũhotwo, ndũkareke depression ĩtũnine, ndũkareke mũndũ ũmwe witũ ate muoyo wake na njĩra o yothe. Lakini Bwana, sikufurahishe kutubariki, sikufurahishe kutuinua karibu na wewe. We thank you in the name of the Lord. We bless you in the name of the Lord. Receive your peace in the month of December. Receive your security in the month of December. Receive your possessions in the month of December. May there be completion of every project that you have undertaken thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Wega wa Ngai ũrotũigana, kĩhonoko gitũ kĩrogĩa na hinya, ndaimono irohotwo, mĩrimũ ĩrohotwo, gĩkuũ kĩrohotwo, ũhoti wothe wa gũtwagithia hinya ũrotoma in the mighty name of Jehovah God. Na tondũ nĩ mweri wa celebration, my God, we switch ourselves on to the movement and the modes of celebration thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. We shall celebrate in our marriage. We shall celebrate in our family. We will celebrate in our working place. We shall celebrate in our faith. We will celebrate in health. We shall celebrate in the greater things thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũnene wa ita, twĩrathimĩre. Mwathani, ambĩrĩria na ithuĩ, thiĩ na ithuĩ December o kinya kesha ya 31st, o handũ haha, Mwathani, tũgĩtonya mwaka mwerũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Jehovah God, we pray, may you reign in December. May you have your way in December. May you bless us in December. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mwathani, nĩwe tũrehokera mothe na nĩwe tũretĩkia atĩ mothe-inĩ nĩ ũkũhota, tondũ nĩ wĩkaga na nĩ tũkuonete mbere. Thikũ icio 3 cia kwĩhinga nĩ warĩirie ngoro citũ na tũtirĩ na nganja ũhoro-inĩ ũcio. Jehova Ngai, rĩu twetereire Nĩguo Ngai. kĩama kĩu gĩaku Nĩguo mũthamaki. nĩgetha tũrute maũira ũrĩa Ngai witũ ekaga. Mwathani, amũkĩra ũgoci na gĩtĩo, Nĩguo Ngai. tondũ we nĩwe Ngai witũ. Hallelujah. Nĩwe twehokera December Nĩguo Jesu. kinya kũrĩkĩrĩra kwayo. Oh, yes, Kuma rĩu gũthiĩ na mbere, Thank you, ithuĩ tũrĩ a Ngai ũrĩa mwene hinya wothe, awa. Ũtahotagwo, ũtahotagwo, wewe Ngai, ũtahotagwo, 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 wewe Ngai. Utahota, utahotagwo, utahotagwo. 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 Utahotagwo, utahotagwo, utahotagwo. Wewe Ngai, utahotagwo. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku rĩamũrwo, ũthamaki waku ũke o ũrĩa wendete we nĩ wĩkaga gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩtĩkaga kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũrogia ũtũrokagia ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen, amen. Reke tu appreciate Mwathani witũ. Geithia mũndũ ũmwe kana erĩ. Ũngĩrora gũkũ kanitha-inĩ nĩ twambĩrĩirie mambura ma Christmas. Ũgeithie mũndũ ũmwe kana erĩ, ũmwĩre Merry Christmas, Merry Christmas. Na no ũrũre, no ũthiĩ round, no ũthiĩ round ũkĩraga andũ Merry Christmas, Merry Christmas, Merry Christmas. Merry Christmas, Merry Christmas, Merry Christmas, Merry Christmas. Ĩ onakorwo ndũrĩ kanyamũ, rĩu nĩ kambia gwĩtio tondũ Ngai nĩ egũtũhe. Praise the name of the Lord. So let's put the faces and the attitudes of joy, tondũ nĩ ihinda rĩa gĩkeno na Mwathani no mwega o ũrĩa kũhana. Ndũkĩre ũrĩa ũikarĩte thĩ onake arũgame, ũmwendere Merry Christmas arũgamĩte, ũmũhe high five. Rĩu geithie ũrĩa ũtekũgeithĩtie. Ĩ rĩu caria na nĩ ndĩramũrora, nĩ ndĩrona to kũgeithĩtie ũcio wacokera. Ĩ geithie ũrĩa ũtekũgeithĩtie, mũgeithie ũmwĩre nĩ kwa Voice of God. Ĩ na kamera ĩno ĩrorwo. Oh, thank you, thank you. Eh, ndigũkuonete hau, Sam. Ndiũĩ kana nawe nĩ werwo Merry Christmas. Ĩ ũkakũhe cia Merry Christmas. Yes, Merry Christmas. Twaheana ũguo nĩ kuga gũtirĩ mũndũ ũreherera, nĩ tũkonana ona thutha wa Christmas. Praise the name of the Lord. Gũtirĩ kũndũ tũrathiĩ, tũraikara kinya hĩndĩ ya Christmas in Jesus' name. Karibu sana, Pastor Lea. Amen. Like to appreciate our worshipers and our pastor. Amen. Mwathani arokumio. Nĩ ũguo ndĩramuona mũhana mũreke tũikare na rĩera rĩu nginya tũrĩkĩrĩrie December nĩ ũndũ wa hinya wa Mwathani. Bwana asifiwe. Remain focused. Tondũ harĩa focus yaku ĩrĩ, hau nĩho attention yothe wĩkagĩra. Githĩ tiguo? So focus on Jesus. Focus on what God said. Don't focus on the problems. Focus on the problem solver. Bwana asifiwe. Cũthĩrĩria Ngai. And Peter was disturbed, akĩambia gũcũthĩrĩria storms, akĩambia gũsink. But the moment he was focusing on Jesu, akĩmwĩra ũka, agereire maĩ-inĩ, he walked on the water. No rĩrĩa onire rũhuho cikĩhuhũkana, akĩambĩrĩria gũ focus on the wind, on the storm, ambĩrĩria gũsink. So tell your neighbor, "Neighbor, it doesn't matter what has happened in the middle of the year, but focus on Jesus." Ũrĩa augire ma nĩ ageka, akĩrĩ mwĩhokeku. Ma i problems nĩ igũtũma ũsink, nĩ igũkũruta kwa Ngai, nĩ igũtũma ũkũre na ũgĩe depression. Focus on the author and the finish of your faith. Ndũkĩraia neighbor high five. Focus on God. Wĩtĩkio waku nĩ ngwenda kuona ũrũgamĩte mũno. Whatever happened in the past, let the past be the past. Focus on the new thing. Don't you see it? Don't you perceive it? God is doing a new thing. Bwana asifiwe. Maũndũ mau kana ciugo icio ciaragio nĩ mũndũ wĩna hinya ũrona ũrĩa Ngai aneka January, akaga kuona thĩna wa December, that problem, the lack, the economy, akona Ngai wa economy. Bwana asifiwe. So tell your neighbor, "Neighbor, again and again, ndĩrenda kuonaga smile tuoka nyũmba ya Ngai." Ũguo tindaga ũgĩtũkia gĩthithi gũkũ rĩ, mĩgũnya ĩkagĩa nĩ ndarega. Ndĩmwĩra niĩ nĩ ndarega. Niĩ ndĩrenda gũkuona wĩ mũthaka to the end. Nĩ ũramwĩra maũndũ mega. We must be excited in this God and we must finish strong. Bwana asifiwe. Lazima tumalize na nguvu, na ndũkende kũrĩkia wĩ weak. Ndũkende ũkũrĩkia ũkiugaga ndambĩrĩirie na resolution, nothing happened. Rĩkĩrĩria ũkiugaga I know my God. Them that know their God, they will be strong and they are going to do exploit. You are going to do exploit for God. Bwana asifiwe. Njetereire gũkuona tũrĩe Christmas hamwe. No kĩmwĩra ma ndũgakĩreke ndikarĩe chapo. Mwĩre ma we ndũkareke njage chapo. Ndagũkaĩra eka kaũndũ. Bwana asifiwe. Our only viewers, gũkũ Voice of God Church and Ministries, tũkenetio nĩ Mwathani. Tũtirakenio nĩ chapo cia December. Ithuĩ tũrakenio nĩ ũrĩa Ngai ahana mĩtũrĩre-inĩ itũ. Na nĩkĩo na ithuĩ tũkũmũnyita ũgeni nĩgetha mũkenanĩre hamwe na ithuĩ tũgĩcokeria Ngai witũ ngatho tondũ nĩ mwĩhokeku. Njĩtagwo Pastor Leah Kinyanjui. Jesu nĩ ahonoketie na akanyenda. Kahinda gaka ũguo nĩ ngwenda to welcome the man in God. Karibu sana mtumishi, rekei tũmũ appreciate agĩũka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Karibu sana mchungaji, rekei ndĩmũhoere thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũthamaki wĩ mwega na wĩ mũthingu, ũtugi waku nĩ wa tene na tene. Tha ciaku cierũhaga o rũcinĩ. Icio nĩcio itweruhĩire for the past 11 months. And Lord, we give you glory. Thank you nĩ grace yaku Mwathani gũtũkua na gũtũhotithia kũrũgama. Ngai amũkĩra ũgoci. Na nĩ wega nĩ tondũ wa ndungata yaku Mwathani ũkoretwo ũkĩmũhũthĩra in the past 11 months. Lord, we give you glory. Mwathani, there has no time arĩaga kũrũgama kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩaku Baba nĩ tondũ wa any discouragement kana any circumstances. This is all your doings. Nĩ twagũtĩa Mwathani. Even in the month of December, we are so grateful. Now we can receive the bread of life through him. Mwathani ndagũthaitha that we are going to finish strong. And as we finish the whole church, even your servant is going to finish for the glory and honor of your name. Here we are, our Father. Tũgĩeterera Mwathani kwarĩrio nĩwe. Na Ngai witũ ndagũthaitha, reke tũ focus on you alone. Reke Mwathani tũ focus na Ngai ũrĩa ũcobaga mathĩna thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Baba. Na nĩgetha kiugo gĩaku Mwathani gĩoka awakĩgĩe na handũ tũhote gwĩkithia wendo wakĩo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. My God, I pray that all discouragement and destruction of the enemy citikũgĩa na handũ when your servant is speaking to us thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Prepare our hearts now and bless and anoint your servant as he speak your oracle in the name of Jesus. Thank you, our Father. Nĩ ũndũ wa metha ĩno ũharĩrĩirie nĩ ũndũ wa ithuĩ. We believe we are partaking it the way it is because we know it is your word. In Jesus' name I pray. Karibu mtumishi na Ngai akũhũthĩre. Amen, amen. Rekei tũikare thĩ mbere-inĩ ya Mwathani in the name of Jesus, na nĩgetha rekei ndĩmũgeithie ithuothe na ngeithi cio wendo wa Mwathani. Shalom. Praise the name of the Lord. Nĩ tũracokeria Mwathani ngatho. Nĩ ndĩreciria ndĩna mic. Na ĩngĩkĩrega no tũkĩhũthĩre ĩno ĩngĩ. Thank you very much. Asante. We thank God. Nĩ mũkũhe mic cierĩ. Asante. Praise the name of the Lord. Ndũkĩrore ũrĩa mũriganĩtie ũkĩmwĩre eni na no tũkũhunjia. Praise the name of the Lord. Rĩu ndinamenya nĩ ĩrĩkũ yaria, no tondũ mũndũ mũtongu to kĩrĩa angĩenda gũkĩhũthĩra, ingĩkĩenda kũhũthĩra cierĩ rĩ, githĩ to hega hinya-inĩ wa Mwathani. Na nĩ tũracokeria Mwathani ngatho. Rekei tũ appreciate Pastor Leah nĩ ũndũ wa gũtũ lead to that position. Rekei tũ appreciate the worshipers nĩ ũndũ wa gũkorwo onao makĩruta wĩra wa Ngai na njĩra ĩyo. Mwathani amũrathime nĩ ũndũ wa wĩrutĩri wanyu. Ona nĩ ngũmũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kwĩrutĩra gũka nyũmba-inĩ ya Ngai mũthenya wa ũmũthĩ, nĩgetha tũrute wĩra wa Ngai. Na wĩra ũmwe wa Ngai nĩ kũigua wendo wake, kũigua mũbango wake, nĩgetha tweka wendo ũcio na mũbango ũcio tũkona guoko kwa Ngai na tũkahota kũgocithia rĩtwa rĩa Mwathani. Na thĩinĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ twĩ thĩinĩ wa first Sunday ya December, na tũtigĩtie thikũ around either 27 or 28 nĩgetha tũnine mwaka mũgima wa 2023. Na Ngai nĩ mwĩhokeku mũno. Ndamuona ũrĩa mũkĩte ngamenya kwĩna Ngai. Praise the name of the Lord. Ngamenya nĩ Ngai ũmũkomagia, akamũnyitĩrĩra meciria, thakame, ciĩga, akamũkĩria, agatũnyitĩrĩra magũrũ na maũndũ mothe. Ningĩ tũgacoka thikũ makĩria ma 300 ma 30 plus tũkoretwo tũgĩũkĩra na tũgakoma, tũgakorwo tũkiumagara na tũgacoka, and so much has really happened. Ũngĩrora thutha wone ũrĩa Ngai ekĩte, no ũmũgocire, ũmwambararie. Praise the name of the Lord. Ũngĩrora maũndũ marĩa Ngai areka, njĩra iria aratũtemera, maũndũ marĩa aratũringĩra ciama thĩinĩ wamo, no ũgocire rĩtwa rĩake, ũmwambararie. Ndĩrageragia gwĩciria ũrĩa Mwathani atwĩrire ũhoro wa greater achievements. Niĩ ngerora no he maũndũ ũngĩhota kwĩĩkĩra, hihi ũngĩciria ta gwĩthamba, gwĩkĩra nguo, gũthiĩ kĩnyũthi, macio hihi no uge no ũhote kwĩĩkĩra. No nĩ harĩ maũndũ mangĩ ũroraga ũkona, hĩ, ndĩ ithe wa ciana ithatũ, ciana ciothe ithatũ gũkorwo ikĩhota gũthiĩ cukuru na itimiss mũthenya wa cukuru, gũkorwo na ciana ithatũ na o mũthenya ndũramũbangĩra gũmũtwara thibitarĩ ũmwe wao, gũkorwo atĩ nĩ mũrambata ngoroba, tũikaraga ngoroba-inĩ, kwambataga ngoroba icio ciothe na ndũmicĩte any stair, na nĩ tũĩ ũrĩa gwĩkĩkaga. Yona kũingĩra bafu, na nĩ tũĩ andũ aingĩ manakuĩra bafu, tondũ bafu ũngĩtenderũka is one of the most dangerous places tũkoragwo nacio. Maũndũ mau nĩ ma mwanya mũno, kana tiguo? Those are landmarks cia irathimo thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Kwĩ maũndũ maingĩ na ithuĩ arĩa tũikaraga hakuhĩ na highway, gũkĩra bara, na bara ici citũ nĩ 4 kana 5, tondũ kinya imwe ona ti bara biũ, no cihũrĩte nduthi atĩa ũguo, na atĩ kinya nĩ ũmicaga nduthi ũkaigua ya kũhuha na ndĩna kũhutia. Ũgakĩra bara ĩna ngari, ĩna nduthi, ĩna maũndũ maingĩ, na nĩ ũkĩraga. Are those not great achievements? Praise God. Ĩ mwana kũu ũramũtiga na gwĩ thitima, andũ a Ngai, na matindaga na kũngĩ kinya wiring citũ ti very trusted, ti trustworthy, imwe nĩ very naked. Mwana no ahote kũnyita waye wa mĩtue kana acotithie thitima, but you have always gone back to a peaceful house. Githĩ ti Ngai? Rĩu rĩmwe no tweterere mamirioni ma mbeca ĩ, kana tweterere mavisa ĩ, kana tweterere ihiko na ũndũ iria cigucagia public nĩgetha matuone ĩ. Tũkariganĩrwo atĩ tũtanakinya public-inĩ there was some private work that took place. Praise God. Maũndũ macio ũngĩmarora ma no ũcanũre gacuĩrĩ gaku ũguo na wĩre Ngai nĩ thengiũ. Praise God. No wĩhake gatajiri, nĩko hũthagĩra ĩni tũmaguta tũtũ twa gũkama, we ũgakahũra ũguo no karura, warũgama mbere ya andũ nĩ ũrona ng'ombe haha, Ngai agakũhe riri, kana tiguo? Maũndũ mau mothe, they are all things to rally you behind a celebratory mood of December nĩ ũndũ wa Ngai. Praise God. No wage insurance cover ya gũtũma ũkome thibitarĩ iria nene, no tamenya Ngai agatũma ona tũu tũnini ndũthiaga mũtwe ũthukagia ũguo, ũkamenya ũyũ ũhoraga thutha wa thikũ cigana. We wĩ ndagĩtarĩ wa kwĩra mũtwe ũyũ wakwa waturĩra mwena ũyũ nĩ thikũ 2, wangũthĩra haha hau hatirĩ wĩra, ũcio ti ũndũ mũnene, no ũngĩnjatia mĩena yothe. Nĩ thikũ cigana? Rĩu we nĩwe wĩthondekaga na no ũrarĩra atĩ ndũrĩ na insurance yaki ũgakome thibitarĩ. Ta rora ũrĩa mũriganĩtie, ũmũrie nĩkĩ ũtarĩ. Ĩ ndĩratigĩte wĩna karisti rĩu pastor akaninĩte kinya ha kũringana na mabataro na ndeto icio ndatarĩria rĩ, karisti kau ga kũremwo nĩ gũkena na kũgoca Ngai ndĩreciria nĩ keheru, kana tiguo? Me, I'm so blessed. Na niĩ tũngĩcemania na mũndũ wothe eciragia acemania na millionaire. No ũkorwo tũngĩikara thĩ kana tũikaranganie nawe thikũ igĩrĩ ithatũ nĩ ũkuona tũndũ itarahota gwĩka tondũ ndirĩ na ũhoti wa gwĩka. No kwaga ũhoti ũcio wa gwĩka ndũngĩgiria ndũgame haha. Githĩ ndirĩ na magũrũ? Njoke gũkorwo atĩ ndinarĩa mũgate rũcinĩ nemwo nĩ kũrũgama haha. Mũgate ũraringana atĩa na magũrũ? Praise the name of the Lord. I know how to isolate issues. Ũndũ ũgaikara haguo na ũcio ũngĩ ũgaikara haguo, no ti ũkarehe ciothe ciga confuse atĩ tondũ rũcinĩ nĩ tuoranwo atĩ ciana itigũthiĩ cukuru mũthenya ũcio. Ciana na niĩ na mũhiki wakwa cirokanĩra ha na kinya itinjikĩirie marũa ndĩcigĩe. Nona maũndũ marĩa tũkaga kũrehere andũ mathĩna, kana tiguo? Mwana mwarutania ha? Ngaririkana karũgano karĩa twaheagwo atĩ mũndũ agĩa na thĩna, gĩtonga kĩagĩa na thĩna gwakĩo gĩũkaga wĩra-inĩ gĩkarehera aruti a wĩra. Mũruti wa wĩra akorwo nĩ ahikanĩtie ainũka agatwarĩra mũthuri kana mũtumia thĩna, na tondũ nake mũtumia ndehota ningĩ gũkĩgiana na mũndũrũme ũyũ, agetheca kwĩ mũirĩtu wa wĩra akamwĩra ciugo cigana ũna, nake mũirĩtu wa wĩra tondũ ndehota kũgiana na mũnene wake agetheca kwĩ mwana, nake mwana tondũ ndehota kũgiana na anti agetheca kwĩ ngui, nayo ngui tondũ ndĩgiana na mwana ĩgetheca kwĩ nyau, nyau nayo tondũ ndĩhota kũgiana na ngui. Nyũmba ĩyo yothe yagwatio kaũndũ koimire kũ? Koimire kũrĩa wĩra-inĩ. Rekei tũka isolate issues. Praise God. No ũmũthĩ ũtarĩ na gathuti, ũtarĩ na kĩratũ, ũtarĩ na mbeca, ũtarĩ na kĩ, no angĩkorwo wĩna ũgima wa mwĩrĩ, show up in church. Praise God. Mũthenya wa icio ingĩ nĩ ũgaki. Na by the way, gũtinarorwo thuti, gũtinarorwo kĩratũ, na gũtinarorwo kĩrĩa twarĩte Thursday, no December nĩ yokire Friday. Kwĩ mũndũ wo ũmũthĩ nĩ mweri 3 December, na 25 no ĩroka. Na gũtirĩ mũndũ ũkarĩa atĩ arĩe ngima mweri 25 ũcio ũngĩ arĩe gĩtheri, atĩ tũgĩcemania mweri ĩmwe atĩ gũgakorwo na gĩcicio gĩa kuona ũrĩa mboco ciĩyarĩte, atĩ na ũrĩa ngima ĩyarĩte. Ithuothe tũkarũgũrũrũkaga ta tũrarĩte kĩ? Ndũkĩmũhe high five ũmwĩre tiga pressure. Nĩ December, nĩ December, nĩ December, nĩ December. Praise the name of the Lord. Nĩ December. Na ũmwarĩrie rĩngĩ, ngwenda twaranĩrie tondũ kanitha-inĩ nĩkuo tũgĩaga thayũ na wega wa Ngai. Mwarĩrie ũmwĩre angĩkorwo ndũnaka ngoroba kinya November, nĩ tige gũkũgia rĩngĩ. Thikũ nĩ 27, nĩ ũgaka mwaka wa 2024. Akorwo ndũnagũra Lamborghini, tigana nayo. Akorwo ndũnatwarwo kũu werĩirwo, rĩu tigana na kĩ? Horera, ũhũthĩre kĩrĩa ũhũthagĩra nĩgetha tũkinye mwaka ũyũ ũngĩ. Praise the name of the Lord. Tũgũgĩikara hau atĩ waigĩte nĩ ũgeka ũũ na gũtirekĩka. Angĩkorwo gũtirekĩka rĩ, githĩ to gũgĩtigana na ũhoro ũcio? Angĩkorwo gũtirekĩka, we wĩhe thayũ hinya-inĩ wa Mwathani. Na kĩu nĩkĩo kiugo kĩrĩa Mwathani ahete thĩinĩ wa mweri ũyũ. It is a month of resting. Praise God. Yani ni mwezi wa kupumzika na lazima uwe rested. Otherwise, this, January nĩ ĩroka, another whole calendar. If it finds you in stress and confusion, then you could be one of the victims of depression thĩinĩ wa January. And that thing should not hit any one of us here. Tondũ nĩ tũĩ mũnene wa thayũ no. Praise the name of the Lord. Ũguo kĩrĩa ũtarĩ, wachana nayo. Nĩ ũkagĩa hau mbere na kanitha-inĩ tũkare tũkenete tondũ Mwathani nĩ mwega. Amen. Na Ngai no egũtwĩkĩra. Nĩ tũgũkĩambĩrĩria gũthiĩ na mbere gwitũ na kũrĩa metha ya Mwathani, tondũ Jesu rĩrĩa okire gũkũ thĩ, mũbango wake warĩ twamũkagĩre indo ciothe kuma kũrĩa gũtangĩaga. Ũguo Jesu ndokĩte gũikara na ithuĩ, no nĩ okĩte nĩgetha twathiĩ kũrĩa gũtangĩaga. Athiĩ kũrĩa gũtangĩaga, tũhotage gũkinya kũu gũtangĩaga, tũkeĩtĩria. Ũguo rĩ, Jesu nĩkĩo okire, agĩkua, akĩriũka, agĩthiĩ igũrũ, na agĩtũtigĩra Roho Mũtheru ũrĩa ũtũteithagia gũkinyaga kũu nĩgetha tũkamũkĩra kĩrĩa Mwathani witũ arenda gũtũnengera. Praise the name of the Lord. Ũguo wapendwa, nĩ tũgũkorwo tũkĩririkana ũhoro wa ũrĩa Mwathani akuire na akĩriũka, na ithuothe nĩ tũkuĩrĩirwo. Jesu ti wa mũndũ, Jesu nĩ witũ ithuothe. Ũguo mũndũ wothe ena right ya gũtonya ũthamaki-inĩ na ũndũ wa Jesu Kristo. Ũguo tũkĩthiĩ na mbere, no nyende ngoro-inĩ yaku ĩgĩe na kũiguithĩka atĩ we wĩ wa Jesu. Amen. Ndũkĩoe kamweke wĩhoere wĩre Mwathani, tũkĩririkana gũkua na kũriũka gwaku, nĩ ndĩrakũria baba ũndeithie, nĩ ndĩrakũria awa ũteithie ngoro yakwa nĩgetha nyamũkĩre igongona rĩrĩa Kristo arutire, igongona rĩa ũhonokio na rĩa muoyo, na nĩgetha Disemba ĩno tũraririkana gũciarwo kwa Jesu, Mwathani njikarage ndĩ mwana wa ũthamaki. Mwathani tũteithie, teithia kanitha waku Jesu, ona ũndeithie Ngai tũkĩruta wĩra ũtungata-inĩ waku. Jesu tũrathime ona twĩ mbere yaku. Thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya na twetĩkia. Amen, amen. Nĩ ngũria athuri arĩa tũrateithania nao hamwe na Pastor Lea, mũngĩũka no tũheane gĩathĩ kĩa Mwathani. Gĩathĩ kĩa Mwathani kĩrĩagwo nĩ mũndũ wothe mũhonoku, kũririkana ũrĩa Mwathani arutire mwĩrĩ wake na thakame yake nĩgetha we na niĩ tũkoneka mũtĩ-inĩ wa muoyo mũthenya ũcio. Ũguo nĩ ngũria arĩa othe tũrĩaga gĩathĩ kĩa Mwathani, arĩa othe tũhonokete, tũngĩtĩkĩra kũrũgama na igũrũ mbere ya Ngai, Mwathani nĩ egũtũrathima na nĩ egũtwĩka wega in the name of Jesus. Amen, amen, amen. Wona wareherwo mũgate, ũkuoya mũgate, ũnyite ũikare naguo, ũcoke ũreherwo gĩkombe ũkĩnyite, nĩ ngũmwĩra tũkĩrĩanĩra twĩ hamwe. Na nĩ ngũria tondũ nĩ tũbatithanirie ũmũthĩ rũcinĩ tene thaa ĩmwe, arĩa othe tũbatithirie mangĩtĩkĩra gũka kuoya itĩ ici cia haha ũguo mbere, no tũkorwo na kamweke kega ga kũmahe gĩathĩ marĩa mbere thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani. Na Ngai nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtugi. Na nĩ ngũria Mr. Patrick ũngĩcokia ngatho nĩ ũndũ wa mũgate, no tũthiĩ na mbere. Let's pray. Our dear Father, we thank you because of the sacrifice that you gave us there on the cross. Now as we partake this bread and the blood, my Father, bless us, cleanse us, and let us be blessed. In the name of Jesus, we pray. Amen, amen. Rekei tũrũgame na igũrũ arĩa othe mahonoketio nĩ Jesu, na nĩgetha twamũkĩre mũgate, waneo mũgate ũkaũnyita, na Ngai nĩ egũkũrathima thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani. Amen, amen. Mũndũ wothe mũhonoku kana ũthomaga gũkũ kana ndũthomaga gũkũ na rĩoaine na Jesu, this is a universal sacrament. Mũndũ wothe, gĩkĩ nĩkĩo gĩtũnyitithanagia kanitha wothe, kinya ũrĩa wĩ China, ũrĩa wĩ America, ithuothe tũtuagwo ũmwe na ũndũ wa igongona rĩa Kristo. Amen. Nĩ tũkwamũkĩra gĩkombe, na nĩ ngũria Mr. Nyaga ũcokerie Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gĩkombe. Tuombe. Lord, we thank you for the gift of this cup. It is a commemoration and remembrance that, Lord, you died for each and every one of us. As we partake of the cup in remembrance, Lord, I pray that the transformation of the power of the blood shall happen within our life. We thank you for this opportunity. We thank you for this gift. In Jesus' name we pray. Amen. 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 Na hinya wa Shaitani, nemo hotane Jesu. Na hinya wa Shaitani, nemo hotane Jesu. Na hinya wa Shaitani, nemo hotane Jesu. Nĩ kũrĩ mũndũ wahĩtũkĩrwo nĩ mũgate? Tũngĩkorwo ithuothe nĩ tũrĩ na mũgate, rekei tũrĩanĩre hamwe tũkĩririkana mwĩrĩ wa Kristo ũrĩa wambirwo nĩ ũndũ witũ. Amen. Nĩ kũrĩ mũndũ ũtarĩ na gĩkombe? Angĩkorwo ithuothe nĩ tũnyitĩte gĩkombe gitũ, rekei tũnyuanĩre tũkĩririkanaga thakame ya Kristo ĩrĩa ĩtũtheragia mehia. Father, we thank you, we bless you for offering your only begotten Son nĩgetha ũmũthĩ tũkorwo tũgĩtĩka kanitha wa Kristo handũ thĩ ya Roma. Rĩu gĩtũteithie gũikara na ũtheru na ũthingu, nĩ tondũ thogora wa ũhonokio nĩ wa muoyo na nĩ wa kwĩruta thakame. Gĩtũiguĩre tha na ũtũteithie. Thĩinĩ wa Kristo twacokia ngatho. Amen, amen. No tũikare thĩ, Ngai atũrathime na atwĩke wega, atũkinyĩrie tha ciake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani. Na nĩ ndona andũ matanaciriki thĩinĩ wa gĩathĩ, ndinamenya nĩkĩ, no ndĩreciria ti ũndũ permanent, nĩ ũndũ ũngĩcenjia. Ũguo Mwathani angĩmũteithia no mũcenjie mũtugo ũcio, tondũ mũtugo wa gwa Kristo nĩ atĩ tulipewa bure, na kwa hivyo tunaweza kupata wokovu anytime. Na ndũgetĩkĩrie ũgĩe na tũhĩnga tũrĩa tugaga tondũ ira nĩ ndĩrecirĩtie ũru ndikũrĩa gĩathĩ, kana nĩ ndĩrekĩte ona nona. Gĩathĩ hatirĩ handũ kĩrahutania na maũndũ mau, tondũ ũragĩbatara gũcenjia maũndũ mau anyway, no rĩu gĩathĩ nĩ permanent, tondũ it is what Christ did for you and I to be the children of God. Amen. Na Ngai nĩ mwĩhokeku. Thĩinĩ wa maandĩko ma Ngai marĩa tũkũrora mũthenya wa ũmũthĩ, thimu ĩrĩa Ngai atũhete ya mwaka wa 2023 December nĩ thimu ĩringanĩte na season ĩrĩa tũrĩ. Tũrĩ thĩinĩ wa ihinda rĩa gũkena, kũhurũka na gũkorwo twĩna mweke wa gũkenererũka. Na Mwathani araria ũhoro wa receiving rest, aratwĩra twamũkĩre kĩhurũko. Praise God. Ndũkĩrore ũrĩa mũriganĩtie ũmwĩre amũkĩra kĩhurũko, tigana na tũ pressure, gĩa na kĩhurũko, receive rest. Kaingĩ rĩrĩa mũndũ aroka kũrĩkĩrĩria nĩ anogaga mũno, na rĩrĩa mũndũ arakinya harĩa ũguo hamakĩtwo, kana nĩ mũico wa mweri, mũico wa mwaka, mũico wa ihenya, thĩinĩ wa ũndũ ũrĩa mũndũ areka, agĩkinya harĩa hamakĩtwo ta mũico, nĩ aiguaga kũnoga, tondũ kaingĩ na kaingĩ ona mĩnoga ndĩkoragwo thĩinĩ wa muscles, it is in the mind. Waseti meciria maku hana makwĩraga ũgĩkinya hau wĩ mũnogu kana ndũngĩhota. Na Ngai akĩenda gũtwarĩria agatwĩra atĩrĩrĩ, I want you to receive rest thĩinĩ wa Mwathani. Praise God. Twamũkĩre kĩhurũko, tondũ andũ aingĩ matinogete nĩ kũruta wĩra, andũ aingĩ manogete nĩ kũnogio nĩ mũtũrĩre. Warora maũndũ ũrĩa mahana, ũnogete kinya ona we mwenyewe nĩ ũrerora ũkona hau ndĩ maũndũ marĩa ndĩrathiĩ namo na mbere gũtirathiĩ wega. Ngai nĩ arenda twamũkĩre kĩhurũko. Na ona ni no ngene mũno ngĩhunjĩria kanitha mũhurũku, andũ marelaxĩte, andũ mena Ngai, ona ũmĩkaga joke ũkaigua nĩ mwabũrwo hamwe. No rĩmwe nĩ mĩkaga joke ngakora no niĩ ndĩra joke, rĩngĩ mũkaigua ndamwĩra mũgĩtheke tu mũnyũmĩrĩrie, tondũ rĩngĩ ndaikia joke ndĩnaruta wĩra, it did not work, tondũ andũ aya nĩ anogu. Rĩu ndĩraikia ũndũ mbere yo processetwo rĩ nĩ after 30 minutes, rĩngĩ wainũka ũkarigwo nĩkĩ ũratheka, kumbe nĩ ũgũbatiĩ gũthekera gũkũ kanitha. Rĩu ndirĩ ndirĩ ya raiha mũno, rĩu ũrathiĩ gũthekera mũciĩ na ndirĩ kuo, no ona ndũnani encourage nĩ ũndũ wa kũnoga, nĩ ũndũ wa gũtangĩka, maũndũ magakorwo magũtindĩkĩte ũkanoga kũnoga. I want to encourage us with the revelation of God that the state that God wants us to have in December is the state of rest. Praise God. You must be a rested person. Don't be arrested, be a rested person. Praise God. Don't be arrested. Ũngĩigua thigari nĩ cia arrest mũndũ, arrest nĩ kũnyita. No niĩ ndĩrahũthĩra article a na rest. So be a rested person. Mũndũ ũhurũkĩte, mũndũ ũratũra a day at A day at a time. Jesu oigire na mũkĩhoya mũhoyage tũhe irio citũ cia gũtũigana ũmũthĩ. Ithe tiguo? Agĩcoka akiuga mũtigetange nĩ ũndũ wa rũciũ, wona rwakĩa rĩ, Ngai ena mũbango. Praise God. And so God is telling us, receive rest. Na nĩ harĩ mũndũ watwaranĩte na Ngai for a long time, na tũkamũmenya tondũ mũndũ ũyũ nĩ akoretwo na Ngai mĩaka 40, na arĩ na mĩaka mĩingĩ tondũ agĩtwo nĩ Ngai arĩ na 40, agĩcoka agĩũka agĩikara na Ngai 40, arĩ na mĩaka ta 80, ningĩ agĩcoka agĩtwarana na Ngai mĩaka ĩngĩ 40. Etagwo Musa. Na Musa, kiugo kĩu nĩkĩo ndĩrenda tũthome thĩinĩ wa Thama 33 verse 14. Harĩ ũndũ Ngai erĩire Musa, akĩmwĩra Musa, kũrĩ kĩndũ ngũkũhe onakorwo tikĩo kũhoete, nĩkĩo batarĩte. Na ona ithuĩ tũngiumĩra mbere ya Ngai no gũkorwo tũngĩmwĩtia indo, tondũ Musa nĩ amisire in that. Ngai amwĩrire atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Exodus 33 and verse 14, nake Mwathani akĩmwĩra atĩrĩ, niĩ mwene nĩ ngũtwarana nawe na nĩ ngũkũhe ũhotani. Praise God. Na thĩinĩ wa verse 14 ĩyo ya mũico hau arerwo ũhotani, the very word, tondũ thĩinĩ wa Gĩkũyũ kĩrĩa kĩbatiĩ gũkorwo gĩkĩhũthĩka hau nĩ kiugo kĩhurũko. Translation ĩrĩa ĩ hau thĩinĩ wa Hebrew nĩ translation ya kũhurũka. Ya Gĩthũngũ ĩkoiga, "The Lord replied, my presence will go with you and I will give you rest." Na kaingĩ ũhotani rĩ, mũndũ ahurũkaga ahotana, kana tiguo? Ũguo translator ũyũ wa Gĩkũyũ arona ũhotani tondũ Musa kũrĩ mbara arũaga na Amaleki na arĩa angĩ. Ũguo Ngai aroiga, nĩ ngũthiĩ nawe Musa na nĩ ngũkũhe kĩhurũko. I will go with you, Moses, and I will give you rest. Na kĩhurũko ti kũrĩkia wĩra, na kĩhurũko ti kũgĩa na kĩrĩa ũgũcaragia. Kĩhurũko nĩ kũiganĩra o ũrĩa kũhana tondũ nĩ Ngai wĩ wĩra-inĩ. Praise the name of the Lord. Rest is not about achieving what you began. Rest is the satisfaction and the fulfillment that you are with God. Praise God. Kũhurũka, aciari aitũ magĩtũrera meciragia twarĩkia kwehera riko atĩ nĩ ithuĩ matũmaga tũkĩre, nĩ ithuĩ tũtũmaga mokĩre tene magacarie gĩa gũtũthomithia na gĩa kũrĩa. Rĩu nĩ tweherire no matikomaga, na mbia iria twathomaga nacio matirĩ maciona rĩngĩ, na irio iria meciragia nĩ ithuĩ tũrarĩa tũkamathĩnia matirĩ maka nyũmba ĩngĩ, tondũ kĩhurũko gĩtirĩ thĩinĩ wa kũrĩkia wĩra. Kĩhurũko gĩtirĩ thĩinĩ wa maũndũ marĩa tũtaraga ũmwe no ũkoiga, "Now I can relax and rest." Mũndũ anarĩkia kinya wĩra na wahamba ũrĩrĩ ndũrona toro, kana tiguo? Niĩ kũrĩ hĩndĩ ndarĩ na tũbeca ndaroraga ngona ona ingĩigua kĩũndũ ũtukũ no njũkĩre na ndũmĩre mũndũ na ndiigua ũndũ. Njũkĩre ũguo ngwĩcirie ũke kĩroto-inĩ ngũthece ngiri oro ũguo, akorwo nĩ wĩiguĩte ũmĩone kana ũmĩkore rũcinĩ, na wahũrĩra kũnjuge kana wrong number, ngwĩre ĩhĩ nĩ gũkũhe kĩ ndĩraiguaga kũheana indo ũtukũ ũragĩkorwo nĩwe ndahe, no ndanakorwo nacio ci hau, ndirĩ ũndũ ũbangĩte, budget icio ingĩ nĩ mite ci hau, na bado ngarara ndĩ ritho ũguo jicho ndũrathumbũrwo nĩ mbeca ciĩho, tondũ kĩhurũko gĩtiumaga mbia-inĩ, kĩhurũko gĩtiumaga ona performance-inĩ. Rĩmwe mũndũ nĩ eciragia, harĩ hĩndĩ ĩmwe ndaikarire thĩ na professor when I was doing my graduate studies, na nĩ ndendaga kũhetũka, na professor ũmwe wa kuma Ghana ndendaga itherũ nĩ mwĩtigĩre ona ũmũthĩ, akĩhe E, akĩhe E thĩinĩ wa one of the courses nĩ ũndũ wa kũrega gũsubmit kati on time. Ngĩmũkora ngĩmũra atĩrĩ, "Professor, ingĩka atĩa nĩgetha nga graduate na kĩrathi gĩkĩ, tondũ ndirenda gweterera mwaka ũngĩ?" Akĩnjĩra, "You must satisfy my expectation." Akĩnjũria nĩ wendaga gũgathomithia? Ĩĩ, rĩu we ndingĩkũiguĩra tha. You must meet it. Na nĩ nderutanĩirie mũno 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 wĩra ũrĩa aheire nĩgetha qualify kũ graduate mwaka ũcio nĩ nderutanĩirie mũno. Rĩu nderaga Pastor Lea atĩrĩrĩ, tondũ ona wĩra ũmwe wakwa mũingĩ wa graduate studies nĩwe wacabagĩra. Rĩu ndamwĩraga atĩrĩrĩ, niĩ rĩrĩa ngarĩkia wĩra ũyũ, niĩ nĩ ngenda gũkoma hurũke. Githĩ ndiakĩhetũkire na ngĩyona list-inĩ ya graduating class? Toro ũcio wathirĩire hau. Gũtiarĩ na kĩhurũko. Kĩhurũko gĩtiumanaga na kũrĩkia wĩra kana gwĩka wega. Kĩhurũko nĩ kũrĩ kĩhumo gĩa kĩhurũko. Na kĩhurũko nĩ kiumanaga na Ngai. Ũguo ũndũ wa mbere wa kũ receive rest is that rest is godly. Kĩhurũko kiumanaga na Ngai. Ndũngĩhurũka nĩ mbia, amwe tũreciria nĩcio kana qualifications kana kũhona. Aa, kĩhurũko is godly. Praise God. Kĩhurũko nĩ godly na Ngai nĩwe wa mbere kũhurũka. Ta reke tũthiĩ thĩinĩ wa Kĩambĩrĩria igĩrĩ mũhari wa igĩrĩ kinya wa ithatũ. God is the first one to rest, so he made rest. Thĩinĩ wa Kĩambĩrĩria igĩrĩ igĩrĩ ĩroiga atĩrĩrĩ, naguo mũthenya wa mũgwanja Ngai agĩkorwo arĩkĩtie wĩra ũrĩa arutaga, agĩkĩhurũka. Mũhari wa gatatũ ũkoiga atĩrĩrĩ, Ngai ũyũ akĩhurũka. Mũthenya ũcio wa mũgwanja Ngai akĩhurũka. Ahurũka akĩasaini mũthenya ũcio, agĩkĩrathima mũthenya wa mũgwanja na akĩwamũra, nĩ amu mũthenya ũcio nĩguo ahurũkire arĩkia wĩra wake wa ũũmbi. Praise God. Ngai akĩhurũka. Rĩu kĩũria kĩa mbere nĩ atĩrĩrĩ, nĩgetha qualify the statements iria ndoiga atĩ kĩhurũko ti ũndũ wa kũruta wĩra na kĩhurũko ti ũndũ wa kũhingia ũrĩa ũkwendaga. Kĩhurũko nĩ Ngai ũheanaga. Ngai nĩ anogaga? Do you think tũhoyaga Ngai ũnogaga? Jesus said, my father is working even today. In the book of John. Now, no nĩ twerwo Ngai akĩhurũka mũthenya wa mũgwanja. Ũguo ndahurũkire nĩ kũnoga. Kĩrĩa gĩatũmire Ngai ahurũke nĩ tondũ o mũthenya arĩkia wĩra oigaga it is very good. Ũguo kĩrĩa gĩatũmire ũrĩa Ngai ahurũkire, it is the satisfaction. It is the accomplishment in the within. Atĩ wĩra ũrĩa arutaga, gĩtũmi gĩa kũũruta nĩkĩo nĩkĩo kĩatũmaga ahurũke, ti kũrĩkia kũruta, tondũ no arutaga kinya ũmũthĩ. Praise the name of the Lord. Ũguo rĩ, kĩhurũko kĩheanagwo nĩ Ngai. God is the source of rest. Ũngĩkorwo ũtarĩ na Ngai, ndũngĩhurũka. Ũgũtũra ũgeragia, ũtũre ũgeragia, wĩhũranagia, na no ũkorwo kinya kĩrĩa wendaga nĩ wonire. By the way, I was, ndĩrathomaga thĩinĩ wa The Hierarchy of Needs. Arĩa hihi mũthomaga philosophy nĩ mũĩ ũhoro wa mũndũ wĩtagwo Abraham H. Maslow. Na thĩinĩ wa Maslow ũyũ rũyugaga atĩrĩrĩ, mabataro ma mũndũ rĩ, in the pyramid of need, harĩ ũguo thĩ rĩ, nĩ akoragwo na physiological need, kũrĩa, kũnyua, kwĩhumba. Woima level ĩyo rĩ, ũkaga ya kerĩ ya health yaku. Ya gatatũ ũgeciria ũhoro wa security yaku, protection yaku. Rĩu ya mũico rĩ, ĩtagwo self-actualization. It is the third level. Self-actualization. Self-actualization rĩ, is being in the purpose of your life. Wombirwo wĩkage atĩa? Rĩu agakiuga atĩrĩrĩ, kũrĩ andũ makinyaga self-actualization matarĩkanĩtie na irio na kwĩhumba. That's a confusion of his law. Ũguo nĩ kũrĩ andũ maachibaga kĩrĩa macaragia no matiũĩ nĩ maachibire. Kũrĩa wathiaga nĩ wakinyire no ndũĩ nĩ wakinyire. Ũguo ũrĩa wokaga kinya haha nĩ wakinyire no no gũthiĩ. No ũrathiĩ. Rĩu ũngĩũrio ũrathiĩ kũ? Ũrathiĩ haha no tondũ ndũrahamenya ũgatũ confuse na destination ingĩ. No wathiaga ha? That's a confusion. Ũguo thĩinĩ wa kĩhurũko rĩ, kĩhurũko nĩ gũkorwo ũkinyanĩrĩtio nĩ Ngai thĩinĩ wa o mũthenya o mũthenya, ũgatigĩra Ngai, we ũkagiganwo nĩ kĩrĩa kĩhingĩtio mũthenya ũcio, Ngai agakũhe thayũ. Praise the name of the Lord. Ũguo ona ũngĩgeria gũ study ta rĩu toguo Maslow ageragia gũtũiguithia, he handũ ũgũkinya ũkore bado kũrĩ ona confusion thĩinĩ wa ũgĩ wa thĩ. Ũguo kĩhurũko kiumanaga na Ngai. Rest is godly. Ta rora ũrĩa mũriganĩtio mũrĩa wagaga toro nĩkĩ? Tondũ nĩ wagaga toro. Kana rĩngĩ ũkaigua atĩ niĩ ndĩraigua irio ciothe igĩcama ũndũ ũmwe. Ta mũrie cicamaga ũndũ ũmwe atĩa? Na ndũma ti cabaci. Gũtirĩ hĩndĩ kũngĩtuĩka indo raw na mũtu atĩ nĩ imwe. Ũkaiguaga indo ciothe ndũrenda. Tondũ rest is not in achieving what you need. It is in having God fulfill you. Praise God. Kĩhurũko kiumanaga na Ngai. In fact, Ngai nĩwe wombire kĩhurũko. Kaingĩ nĩ nyonaga andũ a thabatũ tũkĩgucania nao makiuga ĩ nĩ mũraruta wĩra thabatũ, ĩ maandĩko moigaga ĩ mũtiugaga ũguo, magathiĩ na mbere. Thabatũ ĩkaneneha gũkĩra mũndũ ũrĩa wombĩirwo thabatũ. No Jesu nĩ atheririe ũhoro wa thabatũ kuma thĩinĩ wa thama, akĩrutana akiuga mũndũ ndombĩtwo nĩ ũndũ wa thabatũ. Thabatũ yombĩirwo mũndũ. Mũndũ nĩ mũnene gwĩ thabatũ. No thabatũ tiyo tũtungataga. Thabatũ ĩtungataga mũndũ agĩe na mweke wa kũhurũka agoce Ngai. Praise the name of the Lord. Nĩ Jesu aririe thĩinĩ wa Mark 2 verse 17, Mariko igĩrĩ mũhari wa 27. Jesu akĩaria wega agĩtarĩria ũhoro wa thabatũ akiuga atĩrĩrĩ, Jesu agĩcoka akĩmera atĩrĩ, mũthenya wa thabatũ wombirwo nĩ ũndũ wa mũndũ, no mũndũ ndombirwo nĩ ũndũ waguo. Praise the name of the Lord. Concern ya Ngai ndĩarĩ thikũ mũgwanja cia mũthenya. In fact, the planet without man has no meaning. Praise the name of the Lord. Gĩtũmi gĩothe kĩa ũmbi wa Ngai nĩ mũndũ. Na nĩkĩo acokire arĩkia kũmba akĩne mũndũ, agĩcoka akĩeherera mũndũ moranwo nake, agĩciria mũno ũhoro wa mũndũ, akĩruta mũrũ wake wa mũmwe. Thutha ũcio acoka igũrũ Jesu akiuga rĩu mũndũ ũyũ nĩ acoka into the very condition ĩrĩa Ngai okaga gũcerera mũndũ ũgwĩtwo Adamu. Nĩkĩo twatigĩirwo roho mũtheru. Rĩu ithuĩ nĩ tũhotaga kwaria na Ngai, na Ngai ndarĩ ũndũ ageka gũkũ thĩ atahũthĩrĩte mũndũ. Praise the name of the Lord. Mũndũ agakorwo nĩwe mũnene gũkĩra maũndũ marĩa mangĩ mothe. No rĩu ithuĩ rĩ, we operate in the reversed law of God because things are bigger than we. Ũgakoraga mũndũ atarĩ mbia nĩ kĩndũ hatarĩ, tondũ mbia nĩ nene kũmũkĩra. Mũndũ aga kũhika ndarĩ na status, tondũ kĩhiko nĩ kĩnene gũkĩra mũndũ ũrĩa ũhika. Ũgakora mũndũ atarĩ na ciana, mahikanĩtie na matirĩ ciana, that marriage is meaningless, tondũ madifinagwo nĩ cia. Ũgakora andũ maradifinwo nĩ maũndũ, handũ ha ithuĩ tũtuage maũndũ nĩmo kĩ. Praise the name of the Lord. Ũgakora mũndũ agambia kinya ona no oe mũkanda. Ũkona mũndũ angĩrumwo nĩ ũrĩa ũngĩ, ona no ehe, no nĩ egũigua ethĩ mũno akeyeheria. Because we have tried to think that rest or life is in the meaniness or the accumulation of what we have, and so there is no life if I don't have those things. And so the devil is winning on his scorecard. Akienda kũnjiguithia Pastor Kinyanjui, rĩu nĩkĩ ũroiga we ũkĩrĩ mũgambo waku rĩu we na tarora andũ arĩa mena na akageria kũndehera mbica ya arĩa manakorwo kuo. I'm not them. I'm me, a child and a son of the Most High God. Praise the name of the Lord. Bainĩrwo mũtũrĩre witũ nĩ Ngai. Rest is defined by God. It is not by what is. Na nĩguo Jesu menye mũthenya wa thabatũ ti kĩndũ kĩnini. Mũthenya wa thabatũ wĩ thĩinĩ wa katiba ya Ngai ĩrĩa twĩtaga the Ten Commandments. Rĩathani rĩa kana riugaga mũthenya wa thabatũ ũũririkanage. Rutaga wĩra thikũ ithathatũ, no mũthenya wa mũgwanja nĩ mwamũre. Mũthenya ũcio warĩ mũnene kinya andũ nĩ ma nĩ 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 ma nĩ moragagwo makahũrwo na mahiga nĩ kũruta wĩra mũthenya wa thabatũ. Jesu oka akĩrehe by law. By law ĩ explainaga the constitution. Agĩtaũra ũrĩa Ngai oigaga thĩinĩ wa Thama 20 rĩathani-inĩ rĩa kana, akiuga ũrĩa kwarĩ nĩ atĩrĩrĩ, mũndũ ndombirwo nĩ ũndũ wa thabatũ, mũthenya wombĩirwo mũndũ. Praise the name of the Lord. No ti mũndũ wombirwo nĩ ũndũ wa mũthenya ũcio. Ũguo haha tũkĩrora nĩ wega kũmenya atĩrĩrĩ, maũndũ marĩa ũraiga mbere yaku, you are reducing yourself. Gũkũ kũrĩ andũ me meciria mega mũno, great, brilliant, sharp ideas, no nĩ tondũ ndũrĩ mbia mona ndũrĩ woka kũnjĩra ũrĩa ũreciria, na no korwo nĩ ũkoragwo ũkinya na maũndũ mothe ma Voice of God, atĩ handũ ha gwĩkĩra hama haha pastor rĩ, reka tũtangĩka ũũ, no tondũ ndũrĩ kanyamũ, ndũrĩ weyonania mbere yakwa. Ta rora ũrĩa mũriganĩtie, ũmwĩre ũrĩ wona pastor kana nĩwe ũrerwo we nĩ ũrĩ wageithia pastor. Kũrĩ mũndũ ona ũtarĩ waigua guoko gwako. Ta rora ũrĩa mũriganĩtie, ũmwĩre ni wewe mkono hujasikia, tondũ werĩ wĩthimaga na ũrĩa maũndũ maha mahana. He gĩthimi ũkoragwo nakĩo, ũkoiga ĩĩ, acio nĩo a worship, ĩĩ, acio nĩo leaders, ĩĩ, acio nĩo marĩ ĩ ũguo, ũgaikaraga hau ũguo. Na no gũkorwo thĩna waku wĩ rũrĩmĩ-inĩ rwakwa, tondũ nĩ niĩ mũtungatĩri gũkũ. Ngai nĩ niĩ arahũthĩra. O ngwĩre tu Ngai akũrathime, completion ya circuit ĩkinyanĩre, no ũikarĩte hau oro ũguo, uga rĩu tanyona tanyona rĩu hũgahũgĩte. Ona rĩmwe ũkonaga mũndũ ũrĩa mũraikarania nake hau rĩ, mũromanĩrĩria atĩa? Niĩ niĩ ndita kwanja mahũthagĩra gĩthũngũ gĩkũyũ kĩritũ. Niĩ nditang'atang'aga, niĩ ndingĩ atĩ hũgahũgĩ ũguo kaĩ itarĩ mũrute mĩtugo. Akenda gũkũnina gũkũnina hinya, na no gũkorwo uma na idea tu, just a small idea, ũrĩa itĩ ici citũ hihi cingĩmakwo, ũrĩa hihi mũberethi ũyũ wa ngata ya maĩ ĩngĩthondekwo, ũrĩa hihi tũngĩka, na wĩna idea, no tondũ nĩ weigire thĩ nĩ ũndũ wa mbia gũkorwo ciĩ mbere, we rĩu ugaga ũkeyũkĩrĩria nĩ mbia kũgĩa ũguo. Mbia nĩ nene gwĩka atĩa gũgũkĩra, na mũthenya ũrĩa igoka ũmenye nĩ ũcinamĩrĩre, tondũ nĩ nene gũgũkĩ ndũgaciatha. Ũguo wandĩkwo kambuni-inĩ ĩnyuagwo njohi, ma no ũkamĩnyua, tondũ already mbeca nĩ nyingĩ na nĩ nene gũgũkĩra. Ũngĩgathiĩ gũtuĩke atĩ kwĩna reshuffles na ndũrenda gũikio kũndũ kũna, ũrĩa manager akoiga nĩguo ũgeka, including kuma nja wa kĩhiko gĩaku, ona kana ũmũhake kana ũtũre ũreraga thutha ũcio nĩgetha ũige kĩndũ kĩrĩkũ. No andũ arĩa mamenyete atĩ niĩ ndĩ mũnene gũkĩra maũndũ macio mangĩ na nyũmbĩtwo nĩ Ngai na gĩtũmi kĩu, andũ acio Ngai nĩ amakinyanagĩria kinya kĩroto-inĩ kĩao. Praise the name of the Lord. You are not defined by things. Ũguo thĩinĩ wa December ndũgetĩkĩre kũdefinwo nĩ maũndũ. Praise God. Brother ciaku ikĩinũka mũciĩ, akorwo ndũrĩ gakari, ndũnahota kũgũra mĩeri 11, ndũragũra rũciũ, no gũkorirwo Ngai no arakĩenda ũkĩgũre ndice. No angĩkorwo ndarenda rĩ, we ingĩra ingĩra no anũ tu toria ũrĩa mũriganĩtie cia kwao, ruti ruti ruti, ndwethe gatigiti. Ĩni etha gatigiti na namba ya mũndũ wa nduthi korwo nayo, kana tiguo? Na hau hanyu harĩa matatũ cingĩkinya, hihi akorwo bara nĩ njũru, nĩgetha mũndũ wa nduthi nake akuoere ha mwakinya nyũmba na your brothers na sisters rĩ, we ũgũkorwo ũpakĩtwo nduthi-inĩ. Githĩ ona ũrĩa wĩna Range Rover egũkorwo parking, kana tiguo? No inyuothe mũkĩarĩrio nĩ mam kana dad, inyuothe mũgũkorwo mwĩ ũguo, gũtirĩ mũndũ ona gũkũ nũ ũpakĩtwo ngari-inĩ gũkũ. Praise the name of the Lord. Na rĩu ũgĩtangire wa mũtwe wahiũha, njuĩrĩ nĩ ũgũcanũrĩte wega, rĩu nĩ ĩgayanirie ĩ. Ũraikara ũkagũtha wigi ĩkarora igũrũ. Tiga thĩna. God is saying receive your rest. Praise the name of the Lord. Ngai atũhe kĩhurũko in December. Ĩkĩrĩra kĩo wĩra-inĩ ũrĩa ũraruta, but be satisfied with the outcome ya Ngai. Rũciũ Ngai nĩ agatũma matunda marĩa ũrahandĩte ũkamagetha. Nĩwe wĩna ũhoti ũcio wa gũkũria na gũtũma tũkagetha kĩrĩa twanahanda. Ũguo tiga gwĩtanga mũno atĩ mbara nĩ nenehire mũno. Ngoro yaku reke ĩgĩe na kĩhurũko kuma kwĩ Ngai. Nĩguo psalmist oigaga atĩ ngoro citũ irutaga kĩhurũko kuma kwĩ Ngai. Thĩinĩ wa Psalm 62 verse 1 and 2, na nĩyo ya mũico ĩrĩa tũrathoma. Psalm 62 1 and 2, maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, njetereire o Ngai wiki, ngirĩrĩirie, ũhonokio wakwa umaga harĩ we. Thĩinĩ wa verse 2 ĩkoiga, we wiki nĩwe ũmenyagĩrĩra na akahonokia, nĩwe mũngitĩri, ndirĩ hingo ngatorio. Thĩinĩ wa kũmenyererwo nĩ Ngai rĩ, kiugo kĩrĩa Gĩkũyũ kĩrahũthĩra gĩa kũmenyerera ĩroiga truly my soul finds rest in God. This rest is found in God. My soul finds rest in God. Kĩhurũko gitũ gĩ thĩinĩ wa Ngai. Nĩ tũtige kũdifainwo na tũtingĩgiria maũndũ maingĩ mathiĩ na mbere ũrĩa mathiaga. Mũndũ ũmwe wĩtagwo Mahatma Gandhi oigire atĩrĩrĩ, na nĩ akuĩtagwo mũno kuma India, atĩ ndũngĩgiria nyoni ciũmbũkĩre mũtwe-inĩ waku, no no ũgirie nyoni yake gĩtara mũtwe igũrũ waku. Ndũngĩgiria nyoni ĩhetũkĩre igũrũ wa mũtwe, no ndũngĩmĩtĩkĩria, no wĩna ũhoti wa kũmĩgiria gwaka gĩtara mũtwe-inĩ waku. Noguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, ndũngĩtũgiria kuga ũrĩa Ngai atwĩkĩire, na ndũngĩtũgiria kuonania ũrĩa Ngai atwĩkĩire, no we no ũgirie kũgĩa na stress atĩ tondũ ndĩna ngari na we ndũrĩ, ũkagĩa na pressure. No ũgirie gwakwo mũtwe-inĩ waku kĩũndũ kĩu, no ndũngĩgiria andũ. Ona thaa ici kũrĩ andũ mara import maũndũ, ngari amwe nĩ ndege, kũrĩ thaa ici airport no andũ, kũrĩ andũ marombũka ndege, airline nyingĩ no cirathiĩ, na we ũrĩ o gũkũ. Tũtirĩ na thĩna andũ magĩthiĩ thĩinĩ wa greener pastures na thĩinĩ wa iroto ciao, no no ngirie kwaga toro atĩ tondũ nĩ nda-applyĩte ngĩimwo visa. Praise God. Wĩna ũhoti wa kuga my rest is found in God. Mũthenya wakwa wakinya naguo ndũkana mũthumbũre, tondũ ona niĩ mĩthenya yene ndĩathumbũri, githĩ ndiakĩmwĩra tene? Praise God. Ta rĩu tũkĩaria na inyuĩ thaa ici rĩ, ndirĩ ndaka gwakwa, ũguo no ndĩhaga mwene nyũmba, githĩ ndiakĩmwĩra? Rĩu rĩrĩa ngakorwo na gwakwa rĩ, githĩ mũtia, githĩ ndiamwĩrire ndagĩa na gwakwa nĩ mũkagĩa thĩna ndoka kuga haha? Angĩkorwo mũtinaigua mwaritũhĩrwo ndoiga haha ngĩtangatha tũthiĩ gwakwa tũkamũre, mũtikanagĩe na thĩna. Rora ũrĩa mũriganĩtie ũmwĩre ndũgetĩkĩre nyoni cigwake gĩtara mũtwe, ndũgaciĩtĩkĩrie. Mũthenya waku wa kĩa nĩ mũthenya waku, ĩyo ĩngĩ ya kĩa nĩ ya acio angĩ. Tũgoce Ngai no matigũtũhe pressure. Praise the name of the Lord. Mũndũ akorwo ena thuti hiũ, oke arũgame nayo hau oige hallelujah, praise the name of the Lord, na ine rwĩmbo. Nawe wĩna kaburana karĩa andũ monaga kahiũka makamenya nĩwe, rũgama o haha wega. Praise the name of the Lord. Ringithia rwĩmbo rwaku mũthenya waku wa gũciĩtia taki, tũtigakorwo na thĩna na tũtikaigua thĩna ũkĩina nayo haha. Nĩ rĩmwe kũrĩ mũndũ umagĩra haha no na nĩ akiumĩra akĩyonanie. Ona ũngĩkaigua tũkĩaria ithuĩ tũrekage, tũrekagĩre, tũkuagwo na ĩni ĩtigwo na mũgoto. Ndũngĩkua andũ mũno. Ona mũgĩkũyũ oigĩte atĩ tũmakuaga na kĩondo kĩ mahoro. Rĩu ndũgatũkue mũno, no akorwo nĩ ũgũtũkua ũmake sure gĩkabũ gĩaku kĩna mahoro manene ũndũ wa njikia ngagwa. Ũguo ndirathiĩ ngũritũhĩire. Ũguo ndĩrathiĩ ngĩkuoyaga ngagũikia, no ngĩkinya mũciĩ, I'm as light as I left. Praise God. Nĩgetha tweterere Ngai. Rĩu ũragĩthumbũrwo nĩ kĩrĩa kũrĩa ndĩrakwĩra ngũthiĩ holiday December nĩkĩ? We ndũikare gwaku. Githĩ tiguo? Ndũikare gwaku. Kana ũgĩthiĩ kana ũgĩikũrũke gĩcagi ũgĩcenjie rĩera na kũu kwĩna fresh gũkĩra na gũkũ. Kana tiguo? Kũu mĩtĩ nĩ ĩrahihia na maũndũ mangĩ. Rĩu wakĩrora ta rĩu atĩ woka kanitha atĩ ũhũraga seti ũyũ nĩ gwĩka mathabu ma ũĩ thogora wa njuĩrĩ ciothe na ti ciaku. Ũkarora ũkona ĩ ũcio ma na ndarĩte ĩyo Sunday. Ngai aramĩcenjirie na thikũ icio. Ngai baba na nĩguo nduririe maru haha niĩ maya Ngai ndang'atang'e ũguo ndiga rĩu kũrĩ andũ mena macira ngoro-inĩ, macira matarathira, wĩnyararire ma ona ndũrĩ ho. Harĩ mũndũ wĩrĩgĩte gũthikĩrĩria mũndũ akĩhoya atĩ mũndũ ũcio ahoyaga emenete eraga Ngai mwathani nĩ kĩgunyũ kĩ mbere yaku, niĩ gĩthegethege, niĩ ndirĩ kĩndũ hana togotia, mwathani ko tangĩngarũra biũ no kĩndue spinach, niĩ niĩ thigiriri ĩno. Yani nginye mbere ya Ngai, rĩu Ngai akarigwo atĩrĩ, kandombĩte kĩ? Togotia, thegethege, kĩgunyũ. Rĩu ũkarigwo atĩrĩ, nĩ Ngai ahingagĩria igunyũ na gũtũma mahuti mamere? Nĩ thegethege Ngai angĩ provide kĩ? Rĩngĩ nginya ũkaheaga araika confusions, very confused signals. Gũkarigaga thigiri nĩcio ciarekererio tondũ nĩ cia Ngai na igunyũ. Nawe wĩ haha, gũkariga wĩ kĩ? Ikara wĩ kĩrĩa Ngai agũtuire brother, na wĩ mwarĩ wa ithe witũ. Ngai arokũhe kĩhurũko na atũhingĩrie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Praise the Lord. Tuikare tũ relaxĩte December na Ngai nĩ egũtũrathima. Amen. Ndũkĩoe moko maku na igũrũ ũhoe Ngai ũmwĩre Mwathani he kĩhurũko kĩhiko-inĩ, he kĩhurũko thĩinĩ wa ciana-inĩ ciakwa, he kĩhurũko ona wĩra-inĩ, he kĩhurũko Mwathani wĩtĩkio-inĩ, he kĩhurũko Mwathani kũrĩa guothe ũkũnjiga, he give me your rest, that inner satisfaction because I know I'm with you. Mwathani nĩ wahurũkire nĩ ũndũ wa gũkorwo wĩra waku ũkinyanĩrĩte. Ona niĩ Jehova he kĩhurũko kĩrĩa kiumanaga na gũkorwo ndĩ ũrĩa wanduire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mwathani, maandĩko matwĩra atĩ ngoro citũ irutaga kĩhurũko kuma kũrĩ we. Mwathani tũhe kĩhurũko thĩinĩ wa December. Thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya na twacokia ngatho. Amen. Mwathani arotũrathima. Nĩ twakinya ihinda rĩrĩa tũrutaga indo citũ mbere-inĩ ya Ngai na tũkera Mwathani atũhe kĩhurũko tũnyitanĩire na igongona ritũ, na nĩ tũkũruta mĩhothi itũ icunjĩ citũ na twĩre Mwathani atũhe kĩhurũko. Nĩ ngũkĩenda kũria arĩa mararuta their tithe icunjĩ cia ikũmi na arĩa tũraruta thanksgiving kana sacrifice kana wĩna first fruit, Ngai nĩ arakũheire wĩra mwerũ na wĩna umithio waguo nĩgetha Ngai akũrathimĩre kĩmera kĩu kĩngĩ na agũkĩrĩrĩrie. Nĩ twĩraga Ngai amũkĩre magongona maitũ. Ũguo nĩ ngũria arĩa othe mararuta tithe ciao, arĩa mararuta thanksgiving, ona arĩa maraona pledge, tondũ nĩ twa pledgeire na nĩ nyonete amwe nĩ mambĩtie kũ redeem their pledges. Ngai amũrathime na amwĩke wega, na nĩ njũĩ tũgĩkinya April 14th rĩrĩa tũgakorwo na harambee nene nĩ ũndũ wa development ya gĩikaro kĩrĩa Ngai atũheire. Harambee ĩyo ĩgĩkinya Ngai nĩ egũkorwo atũrathimĩte mũno. Ũguo tũthiĩ na mbere kũruta, ndũkarĩe ciothe, cinyitithanie na Ngai nĩgetha tũgĩkinya April nĩ ũkona Ngai ũrĩa agwĩkĩire na njĩra nene. Nĩ ngũkĩũria arĩa mararuta tithe, thanksgiving, sacrifices, first fruit kana seed tũrũgame na igũrũ nĩgetha tũhoe Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Rekei tũhoe. Mwathani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, thengio nĩ ndungata ciaku. Aya nĩ ũmarathimĩte na makona matingĩrĩa icunjĩ ciaku. Mwathani, ugĩte rĩrĩa tũkaruta icunjĩ nĩ ũkahingũra ndirica cia igũrũ ũtwathĩre kĩrathimo. Ũcoke ũkanie na ũkũme na ũtorie cianangi nĩgetha itikanahutie ũtonga ũrĩa ũtũhete. Rathima aya Ngai, meheranie mĩrimũ-inĩ, macira-inĩ, meheranie kinya na mĩkora na maũndũ marĩa manatũma mũndũ age gĩkeno Ona arĩte na akanyua. Mwathani, ũmarathime na ũmahumbe riri. Nacio indo ici mararuta ũciamũkĩre nĩgetha irute wĩra waku Ngai, nĩgetha Mwathani tũkinyie ũrĩa wendaga. Thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya na twakwĩta. Amen. Amen. Nĩ tũkwenda kũhoya na arĩa mararuta sadaka. Ũnyite sadaka yaku na guoko tũmĩhoere. Mwathani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, mĩhothi itũ nĩwe tũnengeraga. Mwathani, ndahoera arĩa othe mararuta. We guoko kũrĩa gũtambũrũkaga kũrĩ we nĩ kũrathime. Mwathani, marĩrie kĩrathimo. Kĩrathimo kĩrĩa gĩtarĩ kĩeha, kĩrathimo kĩrĩa gĩtoimagwo thutha nĩ mathĩna, kĩrathimo kĩu kĩa Ngai. Jesu witũ, twĩ thĩinĩ wa economic time ĩrĩa thĩ ĩroiga nĩ nditũ. No Mwathani, ũratuonirie atĩ kinya mbura ũrarĩ onayo. Rĩrĩa riũa rĩrarĩte mũno tũkagaga kinya matu mau ma mbura. Rĩu mbura Ngai tũrakũhoya ũmĩnyihanyihie. Githĩ ndũkĩrĩ indo ciothe. Mwathani, rathima andũ aku. Twaramĩrie mĩhaka na ndũkareke twĩhoke economy cia thĩ, tondũ ithuĩ nĩ kũrathimwo tũrathimagwo regardless of the season. Rathima arĩa othe mararuta mĩhothi yao na Mwathani matikanage. Thĩinĩ wa Kristo Jesu twakũrutĩra na kwĩyendera. Amen. Amen. Namba ya paybill ĩrĩa tũngĩhũthĩra, hena paybill number 57116, 57116, na ya gwĩtia account no wandĩke kĩhurũko kana rest, tondũ mweri-inĩ ũyũ Ngai arenda tũgĩe na kĩhurũko. Ũguo kinya Sunday program citũ ciriaragia ũhoro wa kĩhurũko, tondũ Ngai nĩguo aratwĩra nĩ tũkũgĩa na kĩhurũko. Na harĩ ona alternative number onayo no ũmĩhũthĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani. Arĩa othe tuma na inyuĩ thĩinĩ wa online, Mwathani amũrathime on Facebook na Mwathani amũrathime on YouTube, na wega wa Kristo ũmũigane. Kĩrathimo kĩrĩa tũrahoyaga thikũ ithatũ iria twehingire, Wednesday, Thursday and Friday, kĩu kĩrathimo kĩa December, Ngai ũrĩa wa matukũ mothe amũkinyĩrie. Tuonane na inyuĩ rũciũ thinasara by the grace of God. Shalom and God bless you. Amen. Amen. Wapendwa, nĩ tũkũrehe mĩhothi itũ thĩinĩ wa basket ĩrĩa ĩ hakuhĩ na